Ndio maana tunasema yendebere, ndio maana tunasema yendebere, ndio maana tunasema yendebere, ndio tunasema yendebere. Ithomo nĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya, Isaya 40, twambĩrĩrie kamũhari ka 18. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 854. Isaya mũrango wa 40 kamũhari ga thĩiniĩ ga 18. Rekei tũnyitanĩre. Atĩrĩrĩ, Mũrungu-rĩ, mũgakĩmũhianania na ũ? Kana nĩ mũhianĩre ũrĩkũ mũgakĩmũgerekania naguo? Mũhianano ya gwacũhio-rĩ, mũturi nĩwe wambaga kũmĩtura, nake mũturi wa thahabu agacoka akamĩhumba igũrũ guothe na thahabu, ningĩ agakĩmĩthakaria, agakĩmĩgathĩkĩra irengeri cia betha. Na rĩrĩ, mũthĩni ũrĩa ũtangĩona kĩndũ ta kĩu gĩa kũruta-rĩ, ethuragĩra mũtĩ wa mũthemba ũrĩa ũtangĩbutha, agacoka agecarĩria mwai mũũgĩ nĩgetha mwaĩre mũhianano wa gwacũhio wa gũtũũra ũrũmĩte wega. Anga mũtirĩ mwamenya, ona kana mũkaigua ũhoro? Githĩ mũtiaheirwo ũhoro gwata o kĩambĩrĩria? Anga mũtikĩrĩ mwamenyithio wega gwata o hĩndĩ ĩrĩa thĩ yombirwo? Ũyũ nĩwe ũikaraga igũrũ rĩa thĩ ĩno, o gacũmbĩrĩ-inĩ ga gĩthiũrũrĩ kĩa harĩa matu mayo maturĩra. O nao andũ arĩa mamĩtũũraga-rĩ, makonagwo nĩwe matariĩ ta ndahi. O na ningĩ ũyũ nĩwe ũtambũrũkagia matu marĩa mairũ o ta marĩ gĩtama gĩa kũhumba handũ, o na akamatambũrũkia o ta marĩ hema ya gũtũũrwo. Ningĩ nĩwe ũtũmaga anene matuĩke kĩndũ hatarĩ, na waciri a gũkũ thĩ akamatua o ta marĩ a tũhũ mũtheri. Ti-itherũ acio ti ahande, ti-itherũ mbeũ ciao itithurĩtwo, ti-itherũ itina ciao itikũrũkĩtie mĩri na thĩ. Ningĩ amahũmũkĩra mĩhũmũ yake-rĩ, nĩ kũũma momaga, nakĩo kĩhuhũkanio kĩa rũhuho gĩkamahuruta o ta maragara ma mahuti. Tondũ ũcio ũrĩa mũtheru egũkĩũria atĩrĩ, niĩ mũgakĩhanania na ũ, atĩ nĩguo njiganane nake? Ta tirai maitho manyu na igũrũ, mũmenye ũrĩa warĩũmbire, o we ũcio umagaragia mbũtũ ciarĩo agacitaraga. Icio ciothe-rĩ, agaciĩtaga marĩĩtwa macio o ĩmwe ĩmwe mwanya, tondũ wa ũrĩa hinya wake ũnenehete mũno, o na ũndũ wa ũrĩa ũhoti wake wĩna hinya, gũtirĩ o na ĩmwe yacio yagaga gũkorwo. Nĩ kĩĩ gũtũma we Jakubu arie ũhoro, o na we Isiraeli uge ũũ, atĩrĩ, mĩthiĩre yakwa nĩhithĩtwo Jehova, o naguo ũhoro wakwa wa gũtuĩrwo ciira wa kĩhooto-rĩ, ndũrũmbũyagio nĩ Ngai. Anga we ndũrĩ wamenya o na kana ũkĩigua atĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, Jehova, we ũrĩa wombire ituri ciothe cia thĩ, ndoragwo nĩ hinya o na kana akanoga? Ũhoro wake wa ũrĩa amenyaga maũndũ ndũngĩtuĩrĩka. Mũndũ ũrĩa ũrĩtwo nĩ hinya nĩwe ũmũheaga hinya, nake mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũhoti nĩwe ũmuongagĩrĩra ũhoti. Anake o nao nĩmakoorwo nĩ hinya na manoge, o nao andũ arĩa matarĩ akũrũ nĩ kũhĩngwo makahĩngwo mũno. No rĩrĩ, andũ arĩa mehokete Jehova nĩo magacokererwo nĩ hinya wao ũrĩa morĩtwo nĩguo. Makombũka na igũrũ na mathagu o ta nderi, na mateng'ere na matinoge. O na ningĩ magetwaraga oro ũguo na magũrũ na matiũrwo nĩ hinya o na atĩa. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Moto moto, moto moto, Moto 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 moto, ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele. Injiri ya ũhonokio witũ ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko, mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru, mũrango wa mbere tũkĩambĩrĩria mũhari wa 14. Na rĩrĩ, Johana arĩkia kũnyitwo, thutha ũcio Jesũ agĩkinya bũrũri wa Galili, akiumbũraga ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai, akiugaga atĩrĩ, hingo nĩhingĩte, naguo ũthamaki wa Ngai nĩũkuhĩrĩirie. Wĩrirei na mwĩtĩkie ũhoro ũrĩa mwega. Na rĩrĩa athiaga na rũtere rwa iria rĩa Galili, nĩonire Simoni na Anderea, nĩwe mũrũ wa nyina na Simoni, akĩmona makĩrekia rũgara rũnene rwa ndigi iria-inĩ, amu maarĩ atahi a ciũngũyũ. Nake Jesũ akĩmera atĩrĩ, ũkani mũnyume thutha, na nĩngatũma mũtuĩke atahi a andũ. Nao magĩtiga ngara ciao cia ndigi o ihinda oro rĩu, makĩmuma thutha. Nake athianga hanini, akĩona Jakubu wa Zebedii na mũrũ wa nyina wetagwo Johana marĩ marikabu thĩinĩ o nao magĩthondeka ngara ciao harĩa ciatuĩkĩte. O rĩmwe akĩmeta, nao magĩtiga ithe wao Zebedii kũu marikabu thĩinĩ hamwe na ndungata iria cia wĩra, makĩmuma thutha. Injiri no ĩrathiĩ na mbere. Karatathi ka namba 73, tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmwe, Ithe witũ mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũmbwo wombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩthikwo. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa Ithe witũ. Nake nĩagacoka na ũnene acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ ũturagĩrio ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wĩ Katoriko, na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ nĩnjetereire kũriũka kwa akuũ na muoyo ũrĩa wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Nĩ ũndũ ũcio rekei ũtheri wanyu ũtherere andũ othe, nĩguo andũ mone mawĩko manyu mega, magocage Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ. Tũikare thĩ, kwaya ĩgoce Ngai na rwĩmbo. Ninazidi kutembea maombi. Wow, that's beautiful. Rekei to appreciate our choir. Thank you so so much. Nĩngwenda gwĩta kanitha madukani moke matũtongorie na nyĩmbo cia kĩgoco na rũmwe rwa gũthathaiya twĩ hamwe na the praise team. The larger team is ũmũthĩ ndĩrĩ kuo na ti kũgoma magomire no nĩ mathire gũthoma kĩrienye na rũtha rwakwa tondũ nĩ kuma na mũcirika nĩ kuma na ũmwe wao megũthiaga Thanksgiving. Okay, kanitha madukani reke kĩambe ikare thĩ, nĩ ngũmũhe opportunity, reke tũgĩtongorio nĩ timu ĩno. Nĩ mathire gũtwara ũmwe wao kũrĩa kĩrienye, moima na family Thanksgiving, koguo nĩkĩo matarĩ kuo. And inyuĩ mwĩkuo andũ a gĩthomo gĩa gĩthũngũ, I honor you. Thank you so much for being there for us. God bless you. Mwathani Ngai arogocwo kanitha. Amen. Mũrĩega? Njũĩ kwĩna kaheho na nĩ ngwenda ũmũthĩ tũgoce Mwathani tondũ times and seasons belongs to God. Amen. Ngũkĩhoya tũkĩine Washington. Ngai wakwa, Ngai wakwa, ĩ, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, ĩ, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ĩ, wĩ mũnene, wĩ mũnene, ĩ, wĩ mũnene, wĩ wa magegania. Wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene, ĩ, wĩ mũnene, wĩ wa magegania. Wambarario, wambarario, ĩ, wambarario, wĩ wa magegania. Wambarario, wambarario, ĩ, wambarario, wĩ wa magegania. Ũrũgĩrwo, ũrũgĩrwo, ĩ, ũrũgĩrwo, wĩ wa magegania. Ũrũgĩrwo, ũrũgĩrwo, ĩ, Ũrũgĩrwo wĩ wa magegania. airĩtu moririo nĩ mwenda Jesũ na makiuga atĩa? Nĩmamwendete. Ĩ nĩ kanitha mũrorio nĩ mwenda Jesũ na inyuĩ mũkauga atĩa? Ĩ nĩ hebu zunguka, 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 zunguka. Ĩ nĩ kanitha tũrorio Nĩtwenda Jesũ na ithuĩ tũkauga atĩa? Ĩ nĩ kanitha tũrorio Nĩtwenda Jesũ na ithuĩ tũkauga atĩa? Ĩ nĩ hebu zunguka, Hebu zunguka, zunguka, hebu zunguka. zunguka Aya tena. makofi ya Yesu yachutwe. Makofi ya juu kwa Yesu. Hatore tiho tũthiaga, hatore tiho ithuĩ twambĩtie, nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga. Ĩni hatũrĩ tiho tũthiaga, hatũrĩ tiho ithuĩ twambĩtie, nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga. Maya nĩ, Marume, maya nĩ, marume, ĩ, maya no marurume mairathimo mbure. Rĩ hakuhĩ. Ĩni maya nĩ, Marume, maya nĩ, marume, ĩ, maya no marurume mairathimo mbure. Rĩ hakuhĩ. Ĩni haha tũrĩ tiho tũthiaga uga, hatũrĩ tiho ithuĩ twambĩtie, ĩni nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai Ngai endaga. Maya nĩ, Marume, maya nĩ, marume, ĩ, maya no marurume mairathimo mbure rĩ hakuhĩ. uga maya nĩ, Marurume, maya nĩ, marurume, ĩ, maya no marurume mairathimo mbure. rĩ hakuhĩ. Mũrũthi wa Juda ũkagoro, mũrũthi wa Juda ũkagoro, mũrũthi Mũrũthi wa Juda ũka ngoro yakwa. Ũka Aya. ũndathime. Piga makofi, twende. Makofi. Makofi, makofi. Hey, hey. Makofi kwa Yesu. Eni mũrũthi wa Juda ũka ngoro, mũrũthi, mũrũthi wa Juda ũka ngoro, mũrũthi, mũrũthi wa Juda ũka ngoro yakwa. Ũka ũndathime. Eni na woka nĩngũgoca ũka ngoro, woka nĩngũgoca ũka ngoro, eni woka nĩngũgoca Ũka ngoro yakwa. Ũka ũndathime. Eni na woka nĩngũgoca ũka ngoro, woka nĩngũgoca ũka ngoro, woka ngũgoca ũka ngoro yakwa. Ũka Oda, twende kidogo, twende, twende. Eh, wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Eh, hallelujah. Eh, eh. So we must praise him. Praise him in an African way. way. Tayanje, Yesu tayanje. Tayanje, Yesu, tayanje. Tayanje, Tayanje, Yesu, tayanje. Yesu. Mwana wa Aya, Nyasaye, cheza kidogo. tayanje. Twende. Mabega, mabega, mabega kidogo hivi. Toa baridi kidogo. Chezea Bwana Yesu leo, twende. Oh, atarudi, Yesu atarudi. Atarudi, Yesu, atarudi. Atarudi. Atarudi, Atarudi. Yesu, atarudi. Yeah. Yesu mwana wa Nyasaye, Atarudi. Twende. Chezea Bwana Yesu kidogo, cheza. Anguka hivi. Eh, ni nyarashoka, Yesu nyarashoka. Nyarashoka, Yesu, nyarashoka. Nyarashoka. Nyarashoka, Nyarashoka. Yesu, nyarashoka. Yeah. Yesu mwana wa Nyasaye, Nyarashoka, twende hivi. Chezea Bwana Yesu kidogo eh. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Kwani ũhoro wa wendo, wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ, ũtariĩ mũũru worie nĩ mũndũ, wendo wa mai, ĩni ngoro yakwa, uga ngoro yakwa, ngoro yakwa ĩgatumatuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega. Tondũ wa mũhonokia. Ndũgũtũma mũndũ akue ingĩũgerekania nake, wendo ũyũ wa Jesũ nĩ mũnene. Nĩ wendo wa magegania. Ĩni ngoro yakwa, Ngoro yakwa nĩĩrakena. ngoro yakwa, ngoro yakwa ĩgatumatuma. Ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega. Nĩ tondũ wa Aya, aya, aya. mũhonokia. Chezea Bwana Yesu, twende. Chezea Bwana Yesu eh. Ruka kidogo kidogo. Eni korwo nĩwe ũngĩkatia mũndũ akuĩte nĩ tondũ waku, wendo wake akuire na kĩriũka. Nĩ wendo wake arĩ o Eni naguo. ngoro yakwa, Ngoro yakwa nĩĩrakena. ngoro yakwa, Ngoro yakwa ĩgatumatuma. Ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega. Nĩ tondũ wa Aya, ruka ruka kidogo, mũhonokia. ruka mokoriri, twende. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Twende. Eni ngoro yakwa, Ngoro yakwa nĩĩrakena. ngoro yakwa, Ngoro yakwa ĩgatumatuma. Hey, Ngoro Ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega tondũ tondũ wa Mũhonokia. Let us appreciate our Father in heaven. Hũraĩra Ngai rũhĩ. Mawĩko maku we Ngai nĩ magegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkaga magegania na ndũndĩhagio nake nderirĩria gũgũtũkia ananena. Tuge mawĩko maku we Ngai, mawĩko magira ũguo nĩguo niĩ, ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie na kũnengera na kũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Ndũtaraga mehia mothe marĩa ndehĩtie, ngũhoyaga, ngũhoyaga ũnjohere Baba, Baba we ũkanjohera, ũgathambia niĩ ngathera, ngetĩkĩrĩka nĩwe, nderirĩria gũgũtũkia Oya moko maku ũguo mwĩre wĩ Ngai mahinda mothe, wĩ Ngai mahinda mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie Ndakũnengera na kũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Hitho ciothe ũhithũrĩirie nĩguo ngũmenye wega, ũkagitĩra, ũkagitĩra mathĩna na ihuhũkanio ciothe, maũritũ na mĩnyamaro ciothe ũkagitĩra, nderirĩria gũgũtũkia hanane Tuge wĩ nawe. Ngai, Wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie na kũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Oya ndagĩka ĩmwe ũthiĩ mbere ya Ngai ũmwĩre mahinda mothe Ngai wĩ mwega, ũkoretwo wĩ mwega mũtũrĩre-inĩ witũ all seasons. We Ngai wonaga hitho-inĩ ũkamenya marĩa maratũthĩnia, ũrĩ o Ngai ona kũhana ũrĩa gũtariĩ, ona bũrũri witũ ũhana ũrĩa ũhana, Ngai ũrĩ o Ngai, no ũtũra wĩ Ngai mahinda mothe. Mwĩre wĩ mwega nĩ wagĩrĩire Ngai tondũ ũtũraga muoyo. Ĩtĩkĩrĩka ĩrirĩria Twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wega waku na ũtugi waku, ona gũkorwo Mwathani Ngai ũkoragwo wĩ hamwe na ithuĩ mahinda me mothe. Nĩkĩo nĩ tũkwambarĩrĩtie rũcinĩ rwega, tũkaiga Jehova Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Na nĩkĩo tũkire rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Mwathani Ngai, gũtĩĩa rĩtwa rĩaku na gũkwambararia, tũkiugaga baba mwega, gũtirĩ ũngĩ wa kwambarario na wa gũtĩo tiga we mũthingu. Ĩtĩkĩre kwamũkĩra ũgoci witũ Jehova, ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngoro citũ mũthamaki mwega, na nĩgetha mahoya mothe tũkũhoya na maũndũ mothe tũgwĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, Jehova Ngai, mambate kũrĩ we gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene ta mũtararĩko mwega ũgũgũkenia Mwathani, na nĩgetha rĩrĩa ũgũtũcũthĩrĩria Jehova Ngai ũgakenagio nĩ ithuĩ na ũgakenaga Mwathani Ngai, tũgĩkwambarĩra na tũgĩgũtĩĩa, nĩ tondũ we nĩwe ũtũraga wĩ Ngai witũ mahinda me mothe, na ũgũtũra wĩ Ngai witũ mahinda me mothe. Gĩtĩkĩre Jehova Ngai gũtũcerera mũthenya wa ũmũthĩ, warie na ngoro ya mũndũ wothe wĩ haha mũthamaki mwega, ũtwarĩrie na ciugo na mĩario ĩrĩa Mwathani Ngai tũngĩhota kũigua Jehova Mwathani, na nĩgetha ũtũteithie Jesu mwega gũgũcũthagĩrĩria, gũgwĩtigĩra Mwathani, na gũgwathĩkagĩra mahinda me mothe. Ĩtĩkĩra Mwathani Jehova Ngai nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkumage thutha na tũgwĩtigagĩre hĩndĩ ciothe. Gĩtĩkĩra Mwathani Ngai gũtũhingũrĩra mĩrango yaku ya igũrũ, na nĩgetha ũtuonie maũndũ mathaka na manene marĩa mahithĩtwo thĩinĩ wa kiugo gĩaku, ona marĩa mahithĩtwo thĩinĩ wa ũthamaki waku Jehova, ona nĩgetha tũgakuonaga na riri waku mũthamaki mwega, nĩgetha Jehova Ngai tũkagĩa na ngoro cia kũhĩga cia gũgwĩtigĩra na gũkwĩhoka mahinda me mothe. Gĩtĩkĩra Mwathani Ngai kuoya ũgoci na gĩtĩo na ngumo Mwathani, we wiki mũtheru, we wiki wagĩrĩirwo nĩ kwambarario, we wiki wagĩrĩirwo nĩ kũgocwo, we wiki mũthamaki mwega ũtũraga tene na tene. Nĩ twagũtĩĩa Jehova, twakwambararia na twaiga Jehova Mwathani Ngai wĩ Ngai mahinda me mothe. Gĩtĩkĩra gũthamaka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ũthamaki waku Mwathani Ngai reke ũthamake thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ũthamake thĩinĩ wa ngoro citũ Jehova, ũthamake thĩinĩ wa kanitha witũ o mũthingu, ona thĩinĩ wa matũũra maitũ Mwathani Ngai marĩa ũtũhete. Ũthamaki waku Mwathani Ngai ũroka, ĩtĩkĩra ũthamaki waku ũke ona thĩinĩ wa bũrũri witũ Jehova Mwathani, ona thĩinĩ wa makanitha marĩa Jehova ũtũhete ihinda rĩrĩ. Reke ũthamaki waku Ngai ũthegee, reke ũthereme Mwathani, reke ũke Jehova Mwathani, na nĩgetha ũikaranie hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ tũĩ rĩrĩa woka Jehova maũndũ mega nĩ monekaga. Rĩrĩa woka Mwathani Ngai ngoro citũ nĩ igĩaga na hinya, rĩrĩa woka mũthingu mĩĩrĩ itũ nĩ ĩhonaga, rĩrĩa woka mũthamaki Ngai mwene hinya wothe nĩ tũtheremaga baba na tũgatuĩka andũ a kũrathimĩrwo mawĩra maitũ marĩa ũtũhete ma o mũthenya. Ngai ĩtĩkĩra gũka na ũikare thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ĩtĩkĩra gũka na thĩinĩ wa bũrũri witũ, nĩ tondũ nĩ tũĩ rĩrĩa ũgũka Mwathani Ngai bũrũri witũ nĩ ũgũikara wega Jehova Mwathani. Nĩ twagĩkwĩhokera maũndũ mothe thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, twagwĩta Ngai hamwe na ithuĩ, twagwĩta kĩhoti wa mothe, na twagwĩta we ũtũraga tene na tene, nĩgetha Jehova Ngai wĩtĩkĩre gũtũcerera. Nĩ twakĩneana ngoro citũ na kũrĩ rũcinĩ rwega Mwathani, twahoya Ngai ũtũtungatĩre o mũndũ rita rĩake. Arĩa marwarĩte ihinda rĩrĩ ĩtĩkĩra Jehova Ngai kũmacerera, na nĩgetha ũhonio waku Ngai ũmakinyĩre. Arĩa Mwathani Ngai maraigua morĩtwo nĩ hinya, ĩtĩkĩra kũmongerera hinya Jehova Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe muonganĩrĩri hinya wa kũgegania Jehova. Arĩa mũthamaki mwega marabatara kũhotanĩrwo nĩwe, ĩtĩkĩra kũmahotanĩra thĩinĩ wa mĩciĩ yao, ũmahotanĩre thĩinĩ wa biacara ciao, mawĩra-inĩ mao Mwathani, ona thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao Jesu mwega. Ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra nĩ tondũ we na hinya wa gwĩka ũguo a mũthingu. Arĩa mũthamaki maretha mawĩra mahinda-inĩ maya, ĩtĩkĩra kũmahingũrĩra mĩrango yaku Jehova, nĩ tondũ gwaku gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe tũngĩaga. Mwathani we nĩwe mũheani wa indo ciothe, ĩtĩkĩra kũheana mawĩra Jehova arĩa marabatara mawĩra ihinda-inĩ rĩrĩ, arĩa biacara ciao cithiĩte thĩ, ĩtĩkĩra Ngai kũmaririkana na kũmeka wega. Ithuothe tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, ngoro citũ cirũgamĩte Mwathani Ngai na cigũcũthĩrĩirie, ona twĩna mahoya ma ngoro citũ me thĩinĩ mariku mũno Mwathani Ngai tũtangĩhota kwĩra mũndũ, no twĩ haha harĩ we Jehova Ngai tũgũgũthaitha ũrore ngoro citũ thĩinĩ, na nĩgetha mahoya marĩa Mwathani Ngai tũkũhoete wĩtĩkĩre gũtũhingĩria na wĩtĩkĩre Mwathani Ngai gũtũhotanĩra, nĩ tondũ nĩwe twĩrĩgĩrĩire na nĩwe tũcũthĩrĩirie, na nĩ twagũcũthĩrĩria Mwathani Ngai, no ũrĩ tũikũrũkĩrie na hinya waku mũtheru, no ũrĩ tũtambũrũkĩrie guoko gwaku gwĩtha, Na no ũrĩtũhotanĩra baba mwega. Ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra, ĩtĩkĩra gũikarania hamwe na ithuĩ. Ona tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Mwathani Ngai, reke kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Gĩtũũre gĩtũthamakĩgĩra Mwathani, gĩtũheaga hinya, tuonaga morino na magegania thĩinĩ wa ũthamaki waku Ngai, na nĩgetha kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ, na gĩthiĩ gĩgĩtemaga njĩra mũthamaki mwega thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ũrĩa gũtarĩ njĩra. Nĩ twakĩhoya Mwathani Ngai mwega na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe ndungata yaku Archdeacon ihinda rĩrĩ, agĩtũhe kiugo gĩaku Mwathani Ngai. Nĩ twakũria ũmũhũthĩre, mũrathime hamwe na mũciĩ wake, hamwe na andũ ake. Ona tũkĩririkana mũtungatĩri witũ ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai, onake mwĩke wega ona ũmũhotanĩre, ũmũhe hinya ũrĩa arabatara ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai gũtũtongoria thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Nĩ twahoya igũrũ rĩa management ya kanitha ũyũ, twahoya hinya waku na ũhoti waku na roho waku mũtheru atũtongoragia hingo ciothe. Tũhotanĩre Mwathani Ngai thĩinĩ wa ikĩro ciothe, na ithuothe twĩ haha ndungata ciaku Mwathani, nĩ twagũcũthĩria na twakwĩrĩgĩrĩra Ngai. Ĩtĩkĩra gũtũrana hamwe na ithuĩ Mwathani, ĩtĩkĩra gũtũririkana Ngai, ũtũhe thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, ũtũhe ũhotani igũrũ rĩa ciana citũ Mwathani. Ona wĩtĩkĩre mũthamaki mwega gũtũhũrĩra thũ Ngai, nĩgetha ndĩkagĩe na handũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ndũkanareke Mwathani Ngai thũ ĩgatũthekerera kana ĩgatuĩka nĩ ĩhotanĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩ tondũ nĩ twakwĩrĩgĩrĩra twakĩhoka. Twakũhoya Mwathani ũtũhithe haku harĩa haitharu mũno, harĩa ũcio mũru atangĩtuona, nĩ tondũ nĩ tũĩ twaikara rungu rwa mathagu maku Ngai, nĩ tũrĩikaraga tũrĩ agitĩre nĩwe na tũkamenyererwo nĩwe. Ĩtue moko-inĩ maku Mwathani Ngai, ũtwarĩrie, ũtũtungatĩre na ũtwĩrathimĩre. Na nĩ wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu twahoya, ona ningĩ twacokia ngatho. Ihota gũconoka rĩ, atĩ nĩ wa Jesu. Nĩngwenda magumu notices andũ othe nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesu nowe wahota kũninĩra na. Kanitha, Mwathani agocwo. Nĩ mũthenya ũngĩ wa kiumia, kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri wa 11, na no njũrie kana kwĩ mũndũ ũngĩkorwo arĩ kuo ũtathomaga na ithuĩ nĩguo tũmũnyite ũgeni. Angĩkorwo wĩ hau ũrũgame. Mwĩ karibu ona hĩndĩ ĩngĩ gũka gũthoma hamwe na ithuĩ, na ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai tũgĩthiĩ na mbere na service. Ũmũthĩ twĩna ngwatanĩro theru na tũthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu wa Mũcatha Project, ihiga rĩrĩa tũheanaga o Sunday. English Service maheanire 4,390, Kikuyu Service 10,240. Ciothe ciaturanĩrwo igoka 14,360. Ũmũthĩ ihiga tũkwerwo nĩ George Mushiri. Tũthiĩ na mbere tũkĩhoyagĩra ũhoro ũcio wa project ĩyo nĩguo ĩtuĩke ya kwambĩrĩrio. Senior Citizen Fellowship ndĩgakorwo kuo mũthenya wa Thursday nĩ ũndũ wa mathiko marĩa me itũũra-inĩ. Kuma Kama Department nĩ maroria athuri arĩa mamũretwo ma Kama Matithie thutha wa service nĩguo mathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria. Mweri 24 wa 11 mweri ũyũ nĩguo tũgakorwo tũgĩ celebrate 50th anniversary ya kanitha ũyũ, na nĩ tũrorio tũnyite atĩ mũthenya ũcio nĩguo tũgakorwo tũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai atwĩkĩire mwaka ũyũ wĩ wothe. Na mũndũ nĩ arorio arie na family yake, na no invite ona friends nĩguo andũ magoka mũthenya ũcio na tũkũngũĩre twĩ hamwe. Nĩ gũgakorwo na kĩbatithio gĩa ciana iria ciĩ thĩ wa mĩaka 6. Mũndũ ũngĩkorwo wĩna ciana ta icio mũciĩ nĩ arorio eyandĩkithie na PCC nĩguo tuone numbers. Andũ arĩa marakinyia mĩaka 50 mwaka ũyũ nĩ marorio mathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia na Peris Joram nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio wa mweri 24. Kuma kũrĩ Mothers Union Department nĩ maroiga mũthenya wa rũciũ nĩ magakorwo na fellowship itũra rĩa Nazareth Cell Group kwa Francis Mwaura wa Biũ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Naguo mũthenya wa Wednesday fellowship ĩgakorwo itũra rĩa Judea kwa Grace Njoki Nyoro o mathaa macio ma thaa 4. Nĩ tũramũmenyithia ũhoro wa retirement ya Captain Faith Kinyanjui ũrĩa arĩwe ũkoretwo agĩtũtungata gũkũ e captain ere leader. Nĩ tũgakorwo na service ĩyo ya retirement ĩrĩa ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa mweri 15 December. Tũthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria. East Africa Revival Fellowship ĩkuo mũthĩ kũrĩa PCA Kĩno thaa 8. Nĩ tũrĩ na kandi ya ũhiki o hamwe na pre-wedding ya mũndũ ũreĩta Florence Chepkulei Matai na Martin Buthia Maina, na nĩ maroria tũkanyitanĩra nao pre-wedding ĩrĩa ĩgakorwo kuo mũthenya wa mweri 24 kũrĩa St Andrews Ndenderu Church Hall. Naguo ũhiki nĩ wa Saturday ya mweri 7 o kũu St Andrews Ndenderu thaa 4 cia rũcinĩ. Cai ũgakorwo kũu ACK St Andrews Ndenderu Secondary Grounds. Kuma gwĩ county government ya Kiambu nĩ maroiga nĩ kũrĩ na round 2 ya polio ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ĩkĩheanagwo. Yambĩrĩirie mweri 9 na ĩkarĩkĩrĩra mweri 13, na ũmũthĩ nĩ ndamona gũkũ kanitha-inĩ. Mũndũ ũngĩkorwo wĩna ciana mwana wa thĩ wa mĩaka 5 no atware mwana harĩa ũguo me harĩa ha soldier nĩguo aheo polio, na no megũcoka moke door to door angĩkorwo ndũrĩ na mwana gũkũ. Nairobi Music Society nĩ maharĩrĩirie concert ĩrĩa ĩgakorwo kuo kũrĩa All Saints Cathedral Nairobi mũthenya wa Saturday na Sunday mweri 7 na mweri 8 kwambĩrĩria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ mũthenya wa Saturday na Sunday thaa 9, na kwĩna marĩhi ma 1,200. Nĩ tũgwĩkĩra poster ĩno harĩa notice board nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũthoma. Imenyithia cia ikuũ: famĩlĩ ya mũtigairĩ James Nyoro Gathata nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Grace Njoki Nyoro nĩ wa itũra rĩa Judea. Nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 kwao Mahĩndĩ kana itũra rĩa Judea, na mathiko nĩ mũthenya ũcio wa Aramithi mweri 14 kũu gwake mũciĩ, na ararĩ mũmemba wa ũtheri wa Kanyũngũ. Mathiko nĩ mathaa 6. Famĩlĩ ya mũtigairĩ Biũ wa Caga nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Francis Mwaũra Biũ kwao nĩ itũra rĩa Nazareth Karura Kanyũngũ. Andũ nĩ maracemania kũu gwake. Mũthenya wa mathiko nĩ mũthenya wa Juma Thaa 5 kũu gwake mũciĩ. Nĩ tũrorio tũnyitanĩre na bamĩrĩ ĩyo gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9, na ararĩ mũmemba wa ũtheri wa Karura ka Nyũngũ. Bamĩrĩ ya mũtigairĩ Peter Kĩnoro Kĩnuthia nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa maitũ wao Eunice Njeri Kĩnoro kana wa Kamotho. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 kwa mũciĩ itũra rĩa Kagere. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine mũgũnda-inĩ gwake kũu Kagere. Famĩlĩ ya the late Reverend Canon James Njenga Ruben nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Irene Mũkuhĩ Njenga, mũtumia wa Canon. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 kũu kwa mũciĩ. Mũthenya wa mathiko nĩ mũthenya wa Aramithi. Service ĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK St Peter's Church Kĩrangarĩ thaa 5, na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ. Famĩlĩ ya Bernard Gĩcũkĩ Kamau nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Megan Jerry Kamau, nĩ wa itũra rĩa Kĩrienye Karura, na nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ, na mathiko nĩ mũthenya wa Jumatano mweri 13 thaa 6 cia mũthenya kwao mũciĩ. Nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Peris Wanjikũ Karanja Gĩtũngo kana Ng'aru wa mbarĩ ya Mũbira, nĩ wa itũra rĩa Kĩbĩcĩkũ. Tũkũrio tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumaine mweri 19. Famĩlĩ ya Boniface Ng'ang'a Kĩnyua nĩ maratũnyire tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ ũmwe wao John Kamau Ng'ang'a. Mũthenya wa mathiko nĩ tũkũmenyithio thutha-inĩ. Famĩlĩ ya Hiram Kabuthia Kanja nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Simon Gĩkaru Kabuthia. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kwao nĩ kũrĩa Ngababa hakuhĩ na Kĩbiko Police Station. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumatano kwambĩrĩria thaa 5. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Thank you mũno Ann. Nĩ ngwenda kũũria ithe wa Oscar, nĩguo nĩwe ũroya ihiga kindly, kana nĩ ndahĩtia? Nĩ ithe wa Oscar. Ithe wa Oscar tũkĩrĩkia kuoya ihiga, andũ arĩa mena taithi metĩkĩre gũka nĩgetha tũthiĩ o tũthiĩte. Kanitha mwathani agocwo. Nĩ tũkenete na tũkaigua tũrĩ na roho wa Ngai nĩguo. Niĩ harĩ nĩ ngenete mũno makĩria nĩ kũgĩa na ihinda rĩrĩ rĩa gũka haha rita rĩngĩ. Nĩ ndokĩte rĩngĩ na no ndĩrĩũka rĩngĩ ona rĩngĩ, nĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũngenagia mũno. Na ningĩ ndaigua nyongererekete hinya mũno haha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tondũ ithuothe twaruta ũira twoiga atĩa haha tũrĩ tiho twambĩrĩirie. Nĩguo nĩma tũkĩambĩrĩria kuoya ihiga, haha tũrĩ tiho twambĩrĩirie, na haha tũrĩ tiho tũrathiĩ. Nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na tũtirĩ tũrakinya. Andũ mũmĩrĩrie ũhoro ũyũ wa kuoya ihiga, mũtikagĩe na nganja tondũ ũtheri nĩ wonekete tayari. Kwaya inai rwĩmbo, rehei ihiga, mahinda matirĩ na ithuĩ mũno, na rĩakwa nĩ ndaikia hau. Mũtiũke. Igũrũ ĩro ciake nĩ ciama. Ciĩranĩro ciaka Good, and thank you so much. God bless you. Arĩa mena tithes tafadhali na tũhiũhahiũhe. Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũno mwathani, nĩ tondũ wa wega waku mũingĩ ona wĩhokeku igũrũ wa mĩtũrĩre ya ndungata ciaku mwathani. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ndungata ici aya warehe mbere ya kĩgongona gĩaku mwathani, baba witũ, nĩgetha marehe gĩcunjĩ kĩao gĩa ikũmi marutĩte thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene ũmahete matigĩtwo nakĩo kĩa 90. Nĩ twagĩkũhoya mwathani wĩtĩkĩre kũmarathima ona wĩtĩkĩre kũmeka wega ithe witũ mwene hinya wothe. Ririkana mahoya marĩa makũhoete ithe witũ wa igũrũ hamwe na bamĩrĩ ciao, nĩgetha ũmaririkane ona ũmahingĩrie mwathani. Twakũhoya nĩgetha ũmakũmĩre ona cianangi iria cianangaga indo citũ mwathani. Baba witũ nĩ twakũhoya ona ũmarũgamĩrie makũmbĩ ona nditi iria ciũkaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre mwathani, cita mĩrimũ kana cina ta mĩthemba ya mathĩna maingĩ mwathani marĩa makoragwo mĩtũrĩre-inĩ ĩyo tũkoragwo thĩinĩ wayo. Twagĩkũhoya ũririkane kũrĩa mararĩma ithe witũ wa igũrũ nĩgetha mone ũteithio, kũrĩa marahũra biacara nĩgetha mone ũteithio, kũrĩa mandĩkĩtwo nĩgetha mone ũteithio. Baba witũ nĩ tũkwenda kũririkana areas icio ciothe baba, nĩgetha ũthiĩ na mbere ũkĩmongagĩrĩra ona ũkĩmekaga wega ithe witũ wa igũrũ, ona ũkĩmehagĩrĩria maũndũ mothe ma kwananga indo ciao mwathani. Maririkane no matungate na njĩra ya mwanya, nĩ twakũhoya mararamĩrie mĩhaka ya wega waku Ngai, na nĩ twakũhoya ũtugi waku na wega waku itũre irũmanĩrĩire nao mĩtũrĩre yao yothe mwathani, nĩ tondũ nĩ makwĩhokete na nĩ makwĩhokeire indo ciao, na twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani witũ nĩ twahoya. Ĩ mũrathimwo nĩ Ngai na mũtongorie igũrũ rĩa maũndũ mothe, nĩ tondũ nĩ Ngai ũrĩa ũrathimaga indo citũ na agatũrathima. Thank you very very much. Mahinda maya tũrorete gũthiĩ kũigua kiugo, no nĩ njiguire kanitha madukani moiga atĩ thikũ ici nĩ tũmathimĩire mũno, tũtiramahe mweke wa kũina, koguo nĩ ngũmahe mweke. Koguo ngĩrĩkia kuga ũrĩa ndĩroiga, nayo kanitha madukani ĩkorwo ĩ ready. Ndĩmũgeithie rĩngĩ, mũrĩega? Ĩyo ĩyo nĩ kandi ya retirement, nĩ yekĩrwo hau, nĩ ĩcereirwo gwĩkĩrwo, no wega tũmĩone na ĩkĩrĩ ho. Nĩ ngwenda kuga o maũndũ merĩ tu nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. Wa mbere, na no ngugĩte rĩngĩ, rĩrĩa twĩna mathiko ma mũciĩ, tũtiambagĩrĩria mathiko ithuĩ thaa 5, twambagĩrĩria thaa 6. Koguo andũ a itũra rĩrĩ na itũra rĩarĩa rĩa mahĩndĩ kũrĩa kwĩ mathiko makorwo me informed atĩ tũkambĩrĩria service thaa 6, tondũ thaa 5 nĩ tene mũno na gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ. Kũndũ ũguo tũkambia mathiko thaa 6. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ, o toguo kwanĩrĩrwo, ndĩmũcokerie ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa kwĩheana kwanyu kũrĩa mũkoretwo mwĩheanĩte nĩ ũndũ wa project ya Mũcatha. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta andũ kũgũra kĩoneki na magagĩkua gĩgatuĩka kĩao, tondũ kĩoneki gĩkĩ nĩ mũkĩgũrĩte na gĩgatuĩka kĩanyu. Na ũguo muonaga twĩ haha tũgĩka o Sunday, oro Sunday, oro Sunday, nĩ wega kuga atĩ tũgĩkinyĩria mũico wa mweri nĩ tũkoragwo tũnganĩtie makĩria ma ngiri 40. Ciumia 4 nĩ tũnganagia ngiri 40 na igathiĩ rĩngĩ na hau ũguo mbere. Na mbeca icio, ta ũrĩa twamwĩrire, kũrĩa tũcigaga tũticirutaga, na cikuona nĩ iciarĩte na Ngai nĩ atwĩkĩte wega. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũrona tũkĩruta ihiga, o toguo ithe wa Oscar oiga atĩ harĩa tũrĩ tiho twambĩrĩirie, nĩma tiho twambĩtie, tondũ mũico wa mweri tũgĩka mathabu maitũ nĩ tũkoragwo tũnganĩtie ngiri 40. Na ithuĩ ũcio ndũkĩrĩ ũhoro wa magegania, tũkĩagĩrĩirwo nĩ kwĩhũrĩra rũhĩ tũkĩrutĩte wĩra mũnene mũno. Angĩkorwo no tũhote kũgũra rori 2 cia mahiga marĩa manene rĩ, ithuĩ tũtikĩrutĩte wĩra mwega. Kwondũ wa ũguo, Ngai amũrathime na athiĩ na mbere na akĩmwĩkaga wega. Njoke ndĩmũcokerie ngatho tondũ rĩrĩa twaingĩrire project-inĩ ĩno, tweranire gũtirĩ mũndũ ũtangĩtuĩka mũgeni wa gĩtĩo, na ithuothe nĩ tũthiĩte tũgĩtuĩkaga ageni a gĩtĩo. O Sunday mũndũ okaga haha akarũgama. Sunday tũkoragwo na ageni arĩa a gĩtĩo, tondũ twĩna mũgeni gĩthũngũ-inĩ na twĩna mũgeni kĩ gĩkũyũ-inĩ. Na tondũ ndũrĩ handũ hangĩ hihi ũkaheo gũtuĩka mũgeni wa gĩtĩo mũtũrĩre-inĩ waku, ndwĩ andũ makũngĩnjaga na ũrĩa makuonaga, koguo matingĩgwĩta ũtuĩke mũgeni wa gĩtĩo. But here in this church, ithuĩ we are equal and we all matter, we are all important, na gũtirĩ mũndũ ũtangĩtuĩka mũgeni. Koguo ngorwo we ndũrĩ warũgama haha, nĩ ngwenda gũkũhe challenge wĩtĩkĩre mweri-inĩ ũyũ ũngĩ tũrathiĩ ũtuĩke mũgeni wa gĩtĩo. Na by the way, gũtirĩ mũndũ rĩngĩ tũ approachaga, andũ nĩo me volunteeraga, makoiga mageka atĩa, magatuĩka ageni. Na nĩ ũronire ũmwe haha akĩrũgama haha akoiga, "Ngai, mũrĩ aingĩ," no narũgama oiga no aingĩ, no ekire atĩa, no athire. Koguo nĩ tũkwenda gũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ nĩ mũrutĩte wĩra mwega. Na ndĩmwĩre o toguo ithe wa Oscar oiga, Mũcatha nĩ tũrathiĩ na nĩ tũkũ actualize kĩoneki gĩkĩ, tondũ kĩoneki gĩkĩ nĩ gĩikarĩte na nĩ tũkwenda gũkĩhingia. Koguo tũthiĩ tũkĩhoyaga Ngai nĩgetha athiĩ agĩtũheaga indo nyingĩ na tũkĩharagĩria nĩ ũndũ wa harambĩ itũ ya next year, tondũ na next year no tũgagĩka harambĩ, tondũ tũtirĩ tũrarĩkia gwaka Mũcatha. In the meantime, Ngai nĩ egũtũteithia, nĩ tũkũhota kũruta wĩra na mbeca iria twĩ nacio, twambĩrĩrie, tũthiĩ tũthiĩ, tondũ rũgendo rwa mairũ nyingĩ rwambagĩrĩria na kĩ na ikinya rĩmwe. Koguo Ngai athiĩ na mbere akĩmwĩkaga wega na akĩmũtugaga. Ũcio ũngĩ, tũririkane mũthenya wa mweri 24 nĩguo mũthenya witũ wa Family Sunday. Ndĩmĩte Family Sunday tondũ nĩkĩo kiugo kĩrĩa tũmenyerete mũno, na nĩguo tũgakorwo tũgĩ celebrate mĩaka 50 kuma rĩrĩa kanitha ũyũ wambĩrĩirie. Na no nyende kũria atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ me gũkũ ũmũthĩ marĩ ho hĩndĩ ĩyo kanitha ũyũ wambagĩrĩria, the pioneers? Pioneers ta nĩ marũgame na igũrũ, andũ arĩa marĩ kuo mũkũi ĩkĩambĩrĩria 19 ĩkĩhingũra 1974, nĩguo ĩĩ twĩ kuo? Haiya, no ithe wa Oscar warĩ kuo. Wow, this is beautiful. Ehe, haya, we ndwarĩ kuo, no aciari aku marĩ kuo, ciana cia pioneers. Akorwo tigai gũikara thĩ. Akorwo mũciari waku nĩ arĩ wa kanitha hĩndĩ ĩyo, andũ arĩa matũtongoragia, the pioneers a kanitha ũyũ. Macambĩki nĩ maingĩ mũno gũkũ. Rĩu inyuĩ mũthenya wa mweri 24 tũkenda kũmuona mũrũgamĩte ithenya rĩa aciari acio matarĩ kuo ũmũthĩ, na ithuĩ arĩa mwathani ateithĩtie gũkorwo twĩ muoyo, tondũ nani ko ndĩ wa gũkũ ingĩkĩrĩ oho na no ngakorwo ho, na ithuĩ tũgoka na iheo citũ cia kwĩra Ngai nĩ wega, tondũ ithuĩ nĩ twatigĩirwo gacinga na tiũtiĩkĩte atĩa na tũtihoretie. Koguo mũthenya ũcio twaguo gũka shoulder high tũkiugaga mĩaka 50 gacinga ndirĩ ndeka atĩa, gacinga ndirĩ ndahoria. Kũndũ ũguo nĩ tũkagĩa na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mbere arĩa mekuo matigarĩte Ngai atigĩtie mĩaka 50 kuma rĩrĩa kanitha wokire. Githĩ acio rĩu matikĩrĩ andũ akũrũ, tondũ no makĩrĩ na mĩaka ĩngĩ matiambĩrĩirie gũkũra hĩndĩ ĩyo. And then twĩna arĩa ithuĩ twĩ rũciaro rwa aciari arĩa marutire wĩra mũnene mũno. Koguo twĩtĩkĩre ithuĩ twaguo nĩ gũkorwo twĩna special thanks cia kũ appreciate wĩra ũrĩa aciari aitũ marutire. Na ithuĩ aya angĩ othe tũtiarĩ kuo, no twagĩte gũkorwo ho tondũ amwe nĩ kũhika tũrahikire gũkũ, nĩguo koguo tũtingĩakorirwo twĩ kuo, ithe tiguo, na arĩa angĩ tũgĩciarĩtwo thutha ũcio. Ithuothe hamwe tũgetĩkĩra gũka twĩ hamwe twĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ manene na ma ũtugi. Ngĩaria ũguo kanitha madukani mwambĩrĩrie gũikũrũka kuma harĩa mũrĩ, tũrehe iheo citũ cia ngatho, tũgĩcokagĩria Ngai ngatho, tũkĩraga Ngai niĩ ndikwenda karĩ gacinga gaka gakahorera kĩ moko-inĩ makwa. Na tondũ Ngai nĩ atũkinyĩtie hau, tũigue nĩ tũkwenda gũkanoka na iheo citũ cia ngatho nĩgetha tũke twĩre Ngai nĩ wega nĩ ũndũ nĩ atwĩkĩte wega. Kanitha madukani nĩ wacio ũmũthĩ Mose nĩwe ũratongoria rwĩmbo. Nake Jesu nĩ mũgate roho waku mũnyotokia, niĩ ndikahũta kana nyote. Haya, rwĩmbo rũmwe rwa na ihenya ũmũthĩ mũtikũina igĩrĩ tafadhali nĩ ũndũ wa mathaa. Kene kanitha nĩ twĩtĩirwo muoyo, nĩtwarahũke tũinĩre Ngai akene. Ĩ anake nĩ mwĩtĩirwo muoyo, airĩtu nĩ mwĩtĩirwo muoyo. Thank you very very much kanisa madukani, na nĩ wega nĩ ũndũ nĩ mwatuĩkire consistent, mũtitĩraga service, na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩwe gũthiĩ agĩtwĩkaga wega. Nĩ ũndũ wa kwenda gũteng'erania na mahinda, nĩ tũkũina rwĩmbo rwa kũnyita mũhunjia ũgeni. Twĩna Archdeacon ũmũthĩ, nĩ awe atũcereire, na Archdeacon twĩ na ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, na tũkũina rwĩmbo rwa namba 389, 389 nyĩmbo-inĩ iria njerũ, 300 nyĩmbo-inĩ iria ngũrũ. Na hĩndĩ ĩyo, nĩ ũndũ wa mahinda, nĩguo tũgũkorwo tũkĩrehe mũhothi witũ wa kwĩyendera. Na please, wona rwĩmbo rũrũ ona Baristo nĩ arũgamire, tũrũgamanie hamwe na Baristo, tũke tũtigate mahinda, tũtige gweterera nginya kĩbungo gĩthire. Koguo immediately twambĩrĩrie kũrehe iheo citũ, ona nĩ tũngĩambĩrĩirio na kwaya ĩtarĩ ĩrambĩrĩria, tondũ ũcio noguo ũndũ ũrĩa tũgwĩka. Tũthiĩ na mbere, kwaya. Excuse me, rekei tũine wega, rekei tũine wega. Ndaigua ta tũteire nĩ kiora kana nĩ network yora kana nĩ ki. Haya, tũhiũha hiũhe tafadhali. Kĩndũ kĩega no thakame, kĩndũ kĩega no thakame ĩyo ya Jesũ yaitĩirwo andũ aganu. Ta thakame ĩyo ĩkũiyũkia ngoro-inĩ, therio mĩoyo. Reke tuikare thĩ tũhoe. Mwathani Ngai Ithe witũ, o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, tũragũcokeria ngatho nyingĩ mũno mũno ona cia mwanya nĩ ũndũ wa gũtũgomania hamwe nyũmba-inĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ũtũrathimĩte kuma rĩrĩa tũtonyire nginya hau tũkinyĩte, na tuonete guoko gwaku gwathana gwa ũtugi igũrũ ritũ. Ningĩ no ũtwĩkĩte maũndũ mega ta mbura ĩrĩa Ngai wambĩrĩirie gũtũhe ya kĩmera gĩkĩ. Tũgetĩkia Mwathani ũgũtũhe njiganu nĩ ũndũ wa irio iria tũkũhanda na tũhandĩte, nĩ ũndũ wa mahiũ maitũ, nĩ ũndũ wa gũtũninĩra rũkũngũ, na nĩ ũndũ wa gũtũhe ona kĩheo kĩa maĩ. Rĩu, Mũthamaki wa muoyo, gĩtĩkĩra gũtwarĩria rĩu na kiugo gĩaku. Kĩarĩrie maroho maitũ, gĩtũteithie gũikara ta ũrĩa ũkwenda, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mũhonokia witũ, amen. Nĩ nguoya kamweke gaka, endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, wa mbere ndĩmũgeithie inyuothe na rĩtwa rĩake Mwathani. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ĩni, ũguo nĩguo ahana, no ithuĩ tũkoragwo tũrĩ ega kĩ rĩmwe na rĩmwe, na no ũkorwo hau ũikaire ndũrĩ mwega ũmũthĩ, no Ngai atũraga kĩ e mwega mahinda mothe. Kwĩ mbura kana gũtarĩ, kwĩ mbia kana gũtarĩ, kwĩ mathĩna kana gũtarĩ, atũraga arĩ mwe arĩ mwega, na nĩ tũkũgatha rĩtwa rĩake nĩ ũndũ wa gũkorwo arĩ mwega kũrĩ ithuĩ. Njĩtagwo Rufus Gĩthaiga, na Jesu Kristo mwana wa Ngai nĩ mũhonokia wa muoyo wakwa, na kwondũ wa tha ciake agakĩheo ũtungata ndĩ archdeacon wanyu thĩinĩ wa archdeaconry ĩno itũ ya Karura. Ndĩ mũtungatĩri gũkũ St John's Karura, ĩrĩa ĩkĩrĩ nyina ya makanitha maya mothe me rũgongo rũrũ. Na nĩ ngũgatha Mwathani tondũ wa kũhe mweke, tondũ kuma rĩrĩa ndokire archdeaconry ĩno ndiũkĩte mũthenya wa kiumia, no nĩ njũkĩte mĩthenya ĩngĩ ya gatagatĩ-inĩ, na rĩu Ngai kũhe mweke wa gũka thome tu hamwe na inyuĩ, nĩ ngũgoca Ngai mũno mũno mũno. Na thank you mũno area dean, nĩ ũndũ nĩ ũkoretwo ũkĩenda njũke, mahinda makangunderera na mawĩra magakorwo marĩ maingĩ na mĩeke ĩgakorwo ndĩroneka, no nĩ ndĩraiguaga mweke ũyũ ndingĩenda wage kuoneka, na ndĩraiguaga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũka thome na inyuĩ andũ a St Marks, na nĩ ngenete nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe. Na mũrĩ andũ ega, ũkire mũndũ ũcio ũngĩ, tũrĩ andũ ega. Ĩni, mũkĩendete Mwathani, ĩni, mũrakĩmũtungatĩra wega. Nĩ ngũmũcokeria ngatho mũno nĩ wĩra ũcio mũrutaga o kiumia haha, toguo area dean agweta wa ihiga o kiumia, ihiga o kiumia, ihiga. Ona harĩ rwĩmbo twainaga twĩ Sunday school hingo twakaga kĩ kahiga o kahiga, hekarũ ĩrĩa ĩtekaga atĩa ĩtonekaga. Bwana asifiwe. Na inyuĩ ro kiumia nĩ mũrutaga ihiga. Ngai arogocwo. Mũtũrĩre Mwathani ũcio na mwĩke ũguo, na tũkoretwo tũkĩmũhoera nĩgetha project ĩyo yambĩrĩrie, na twĩ area dean that project nĩ kwambĩrĩria ihinda rĩtarĩ kũraya, na nĩ mũgatũraga mũgocaga Ngai, na ona arĩa magoka tũra celebrate rĩu mĩaka 50, tiguo? Arĩa magoka 50 years thutha ũyũ nĩ makoigaga aciari aitũ, aguka na cũcũ na mami na baba arĩa marĩ ihinda-inĩ rĩu nĩ makire nyũmba ĩrĩa ĩkarehaga umithio ũgatũma kanitha wonage umithio wa gũtwarithia injiri na kĩ na mbere. Na we nĩ ũndũ wa ihiga rĩu ũrutaga o kiumia, we nĩ ũgataragwo thĩinĩ wa kĩrathimo kĩu, narĩo ihiga rĩu to rĩrehagwo haha kĩgongona-inĩ nĩ rĩgakwaragĩrĩria na rĩaragĩrĩrie njiarwa ciao, njiarwa ciaku. Bwana asifiwe. Tondũ wĩra ũcio ti watũ, wĩna kĩrathimo ta ũrĩa tũthomaga kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai akĩmũrathime mũno mũno. Ũcio nĩ ũndũ nani ndĩrerirĩria kũrĩa St John's. Twĩna mawĩra maingĩ mũno tũraruta, maingĩ biũ matukanĩte, no nĩ ndĩrerirĩria onani next year njoe ũndũ wa ihiga ta rĩu, nĩgetha ona ithuĩ twĩke ũndũ. Na mwaga gũteng'era na ihenya, ithuĩ tũkwambĩrĩria na tũkamũhĩtũka. No nĩ ndĩrakena tondũ inyuĩ mwĩna mamirioni mũigĩte, mũngĩongerera o ingĩ nĩ mũgũthiĩ na kĩ na mbere, na nĩ mũkũruta wĩra mwega. Bwana asifiwe. Ĩni, thank you so very much. Gacoka gacokia ngatho nĩ inyuĩ ũhoro ũcio wa gũkorwo nĩ mũra celebrate mĩaka 150. Gĩthomo-inĩ gĩa gĩthũngũ ndũgamithirie arĩa makinyĩtie mĩaka 50, tondũ nĩo moima anini. Gĩkĩ no njũririe mũndũ takinyĩtie mĩaka 50, tondũ ingĩũria andũ a mĩaka 50, amwe mahĩtũkire mĩaka 50 tene, rĩu me ngoroba ya kanana na marĩ o haha. Mũndũ tagĩkinyĩtie mĩaka 50, ndũkĩrũgame. If you are 49 years and below, marĩ o kuo rĩu. Hau nĩho mũndũ tani etĩkagia nĩ mũkũrũ, tondũ Tondũ nani 1975 ndakĩrĩ o kuo na no ndathiaga kanitha ndĩ kahĩĩ. Rĩu ngakĩona andũ aya othe me thutha wau wakwa, ngakĩmenya onani ndĩ okay. Thank you mũno andũ arĩa mũtakinyĩtie mĩaka 50, Ngai amũrathime. Rĩu inyuĩ nĩ rũgano mũreka atĩa? Mũraheo rwa ũrĩa kanitha wahingũrirwo, rwa ũrĩa kanitha wakagwo, rwa ũrĩa maitũ arĩa marĩ kuo na acũcũ makuaga mahiga nacio na ciondo magĩtahaga maĩ tondũ gũtiarĩ ma mĩberethi nĩgetha kanitha wakwo. Na amwe hihi marĩ o haha, na arĩa angĩ me mĩciĩ makũrĩire kuo, na arĩa angĩ nĩ mathiĩte kĩhurũko-inĩ. Ngai aromahurũkia handũ hega. Bwana asifiwe. Na nĩ mũkuona ũrĩa andũ acio na arĩa mũkĩrĩ kuo mwarutire wĩra ũcio warĩ wĩra mwega, mũkĩrehe ũhoro wa kĩgongona thĩinĩ wa itũra rĩrĩ nĩgetha kĩmwaragĩrĩrie. Na kĩgongona gĩkĩ kuma rĩrĩa kĩhandirwo haha nĩ gĩkĩte maũndũ manene mũno, gĩkĩnina thahu, gĩkĩnina irumi, gĩkĩnina maũndũ ma ndũire matarĩ kĩene, gĩkĩrehe kĩrathimo, gĩkĩrehe ũhoro wa muoyo, gĩkĩrehe ũhonio kuma kwĩ ndwari andũ marwaraga, gĩkĩrehe gĩkeno. Kĩgongona gĩkĩ ĩgĩtiekire wega nĩ acio mahandire kĩgongona handũ haha, tondũ we wĩ maciaro ma kĩgongona kĩrĩkũ kĩu. Nĩkĩo rĩu mwĩna mweke ũtaheagwo andũ othe wa gũka thutha wa mĩaka 50 gũhĩtũka, ũgakwĩra Ngai nĩwe. Nĩ twathomerwo manĩrĩra haha ma mathiko, tũkwĩranaga na Faith harĩa tũriganĩtie kũhanie tarĩ kwa Inoro. Ĩ tondũ Inoro-inĩ nĩkuo mathiko managĩrĩrwo atĩa? Tiga no mbica tũtekuonagio ũrĩa cionanagio Inoro-inĩ rĩ, mathiko ma andũ makĩria ma andũ 10, ĩtiguo ikuũ cia andũ makĩria ma andũ 10. Toria mũndũ ũcio ũngĩ, we nĩ Ngai wĩkĩte wega kũrĩ acio? Ndinakwĩra ũnjĩre aca, ndakwĩra ũmũrie. Nĩ Ngai twĩkĩte wega kũrĩ acio? Nĩ gũkũra marakũrĩte kũrĩ ithuĩ? Nĩ kũrwara marwarĩte mũno? Ĩto wendo wa Ngai gũkorwo atĩ niĩ nawe twĩkĩ na warĩ kuo 50 years ago, kana mũciari waku arĩ mwanjirici nĩwe warĩ pioneer, kana kanitha ũyũ wokire ũkĩbatithio thutha nĩ ũbatithĩirio kuo, ũkaigĩrĩrwo moko, ũgekĩrwo magongona macio mangĩ, ũgekĩrwo hiki kũndũ gũkũ. Bwana asifiwe. Mũthenya ũcio wa mweri 24, no kiumia kĩmwe tu gĩtigarĩte, tondũ nĩ kĩrĩa kĩngĩ nĩ wa gũka mũcokerie Ngai kĩ ngatho. Tera mũndũ ũcio ũngĩ ti ngatho cia kawaida, mwĩre ti cia kwĩruta ho, to cia gũka kwara kĩ raini woneke nĩ wara raini. Nĩ ngatho ũrute ta ũrĩa Daudi oigire, ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona rĩtarĩ na ruo. Nĩ nginya ingĩigua ruo nĩ ũndũ nĩ ngũruta igongona rĩgwete, igongona rĩega, igongona njokanĩrĩirie, igongona thagathagĩte rĩa gũcokeria Ngai kĩ ũcio watũmire kũgĩe na kĩgongona, ũcio watũmire aciari akwa mandonyie kanitha-inĩ ũyũ, ũcio wahonokirie thĩinĩ wa kanitha ũcio, ũndũirie ũcio ndokire ngĩoya mĩhĩtwa ya kĩbatithio kana ya kũigĩrwo moko kana ya kĩhiko thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Kanitha ũyũ haha niĩ ndathimagĩrwo na ngũmũroraga ũguo na ngarora andũ a gĩthũngũ ndamũtaratara ũguo, ngona ta mũrĩ andũ ta 500, ngona mũndũ angĩũka na ciringi 10,000 anyihĩtie mũno, ndũkĩre mũndũ ũcio ũnyihĩte mũno, iria ciĩtagwo the least, iria nini mũno. Bwana asifiwe. Iria nini kĩ andũ 500, 10,000 nĩ mirioni cigana? Kwaya Ngai aromũrathima. Nĩ mirioni cigana? Ngatho, ngatho ikinyie mirioni 5. Macio nĩ mahiga ta marĩa mũnganĩtie ta mĩaka 300 na marute wĩra mũnene mũno. Ndũkĩre mũndũ ũcio ũngĩ no kũhotekeke. Ĩni ndũgĩthiĩ wĩharĩrie. Gũkĩrĩ mũndũ ũngĩũka na 20, gũkĩrĩ mũndũ ũngĩũka na 100, gũkĩrĩ mũndũ ũngĩũka na nginya 200 ona mirioni. Amenya ũrĩa Ngai ekĩte atĩa amwĩkĩire, amenya kĩgongona gĩkĩ ũrĩa kĩanaria igũrũ rĩa mũciĩ wake, kĩanarũĩrĩra kĩhiko gĩake, kĩanarũĩrĩra ciana ciake. Ta icio imwe ciuma haha cia kanitha madukani, amwe matingĩranyitithanirie rwĩmbo mĩeri ĩigana ũna mĩhĩtũku. Rĩu nĩ waya mũtikĩhũrĩre mwathani rũhĩ. Ithe ti kĩgongona kĩmagarũrĩte gĩkĩ kĩa mũkũi. Bwana asifiwe. Gĩkĩ kĩahandirwo haha ĩtikĩo gĩa kũhonokeirie mũthuri kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ĩni ndũgĩcoke ho ta hana uge kĩgongona-inĩ kĩu niĩ nĩ ngũcoka ho mũthenya nĩ tũhetwo, njũke njĩre Ngai nĩ wega, nĩ ngũcaria igongona rĩega, nĩ ngwetha ngoima njega, nĩ ngwetha ndũrũme njega, ti ĩrĩa ĩraharwo. Rĩu tũrehagĩra Ngai rĩmwe iria ireka atĩa. Rĩu mwaigua ta ndaria Gĩkũyũ kĩritũ, no nĩmwe cio tũrehaga haha iharagĩrwo haha, tondũ rĩrĩa ndĩna ũhoti wa kũheana 10,000 rĩ, ngĩheana 100 rĩ, ĩyo ti kĩndũ kĩraharwo. Rĩrĩa ndĩna hinya ingĩheana 200,000 rĩ, ngaruta 20,000 rĩ, Ngai anyonaga atĩa? Rĩrĩa ingĩhota kũruta 5,000 rĩ, ngaruta ciringi 50 rĩ, Ngai anyonaga atĩa? Ngai aromũteithia mũthagathage. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ twĩharĩrĩrie wega, mwĩre twĩharĩrĩrie wega, ĩni nĩgetha tũgoka twĩgwatĩre kĩrathimo gĩgũtũikia, nĩgetha ona njiarwa ingĩ igoka gũgĩcerebũrĩtwo mĩaka 75 makerwo nĩ mũtungatĩri ũrĩa ũgakorwo kuo, tondũ ti area Dean Grace ũgakorwo kuo hĩndĩ ĩyo, ona niĩ ndigakorwo ndĩ mũtungatĩri wa ngakorwo ritaĩte mĩaka ĩyo na kũu makeragwo rĩrĩa twacelebrataga mĩaka 50 tuonganirie milioni cigana 5 cia ngatho, no muonganie ciringi 300 ona wacio a hĩndĩ ĩyo magethima na inyuĩ. Ngai aromũiguĩra tha na amũrathime, na tondũ mũrĩ andũ aigua Ngai, nĩ njũĩ nĩ mwaigua, tondũ ũguo nĩguo mwathani areka atĩa aroiga. Bwana asifiwe. Kiugo kĩa Ngai rĩ nĩ kĩega mũno kĩrĩa twĩ nakĩo mweri-inĩ ũyũ, na nĩ ngũgatha Ngai nĩ tondũ wa mũbishopu witũ na arĩa mamũteithagia gũikara thĩ gũthondeka theme iria tũrahunjia nacio rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ. O mweri tũgakorwo na theme kana kiugo kĩrĩa tũraria igũrũ rĩakĩo oro mweri, tondũ mahinda maya tũrĩ tikĩrĩ mahũthũ, na nĩ mahinda andũ aingĩ marorwo nĩ hinya, na nĩ mahinda andũ aingĩ marenda kwarĩrio kiugo gĩkũmekĩra hinya nĩgetha kĩmaikie mbere, nĩgetha mahote gũkinyũkia na kiugo kĩrĩa Ngai atũhete kĩu tũthomeirwo thĩinĩ wa Isaia 40 kuma hau mwari wa 21 hau ũguo. Anga mũtirĩ mwamenya ona kana mũkaigua ũhoro? Nĩ kĩũria kĩrorio. Arenda kũheana ũhoro wa Ngai, ũrĩa Ngai arĩ hinya na ũhoti wa gwĩka maũndũ manene, no akamambĩrĩria na kĩũria, anga mũtirĩ mwamenya ona kana mũkaigua ũrĩa Ngai witũ atariĩ, ũrĩa arĩ hinya na arĩ ũhoti, ũrĩa ekaga maũndũ manene. Agakĩgweta maũndũ marĩa Ngai ekaga, agathiĩ harĩa mweri wa 28 agacokerwo toguo, akoiga atĩrĩrĩ, anga we ndũrĩ wamenya ona kana ũkĩigua atĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga tene tene Jehova rĩ, o we ũrĩa wombire ituri ciothe cia thĩ rĩ, ndoragwo nĩ kĩ? Bwana asifiwe. Ndũkĩre mũndũ ũcio ũngĩ Ngai ndoragwo nĩ hinya, ndangĩũrwo nĩ hinya ona hanini ona atĩa. No ithuĩ ciana cia Adamu nĩ tũragwo nĩ kĩ? He mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya? Hena kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. He mũndũ ũraigua anogete, akaigua mũtũrĩre nĩ ũmũnogetie, akaigua gĩikaro gĩake nĩ kĩmũnogetie, akaigua na kawĩra arutaga nĩ kamũnogetie, akaigua na mwĩrĩ wake nĩ ũmũnogetie nĩ ndwari ĩno neo na ithagathago cia ngoma. Muthenya wa umuthi kwina kiugo giaku. Ndukire mundu njũĩ kwina kiugo giaku, kwina itaha rĩaku. Mundu ũrĩtwo nĩ hinya, mundu ũkũigua nĩ anogete, na ithuothe oro naniĩ no ndĩraigua ndĩ o mũnogu. Ndarora maũndũ marĩa ingĩenda mekĩke, ngona matirathiĩ ũrĩa ingĩenda mekĩke. Warora na bũrũri-inĩ witũ ta Kenya kwanja tũrĩ anogu mũno. Inyuĩ mũrĩ anogu? Niĩ nogetio nĩ ateti makanginya haha ta harĩa Johana Mũbatithania akinyĩtwo nĩ maĩ rĩrĩa aingĩraga abatithagia andũ. Ũkanogio nĩ wathani, ũkanogio nĩ maũndũ marĩa mangĩ. No mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ arenda gũtwerũhĩria hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Kaĩ mũtarĩ mwaigua ona kana mũkamenya atĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo ndoragwo nĩ kĩ? Akaria ũhoro wa nyanake, andũ arĩa ethĩ, atĩ anake nĩ moragwo nĩ kĩ? Nĩ hinya, which is very rare, tondũ mwanake nĩ aiguaga nĩ karaũ na akaigua agĩkinyũkia ũguo ta thĩ ĩrĩ yake. No na arĩ na hinya ta ũcio enaguo. Ta rĩu anake aitũ mũthenya wa Juma thĩinĩ wa diocese ĩno nĩ magateng'era ihenya rĩa marathon, marĩrutie oro kũrĩa Kĩambaa gwa Koinange, mateng'ere maringĩrĩre ndenderũ, maringe ũguo mokĩte magetuĩkanĩirie gũkũ, mathiĩ nginya makinye kũrĩa Bishop Kariuki. Maitũ ũngĩhota ihenya rĩu nĩwe guoko na igũrũ. Awa aba baba marĩ haha, mũndũ ũngĩhota ihenya rĩu tondũ warũgaga nĩkaga atĩa? Wainaga. Ona akorwo nĩ mateng'eraga arĩa matingĩhota gũteng'era rĩu. Rĩu nĩ rĩana tondũ nĩ maraigua mena kĩ? Na nĩ ma kũrĩ mwanake ũkainũkia ngari Juma athiĩte magũrũ ainũke na kĩ? Kũrĩ mwanake ũkainũkia mabeca na indo ingĩ nyingĩ. Bwana asifiwe. Tondũ mĩĩrĩ yao ĩna hinya. No gũtikũmakania maũndũ-inĩ ma mũtũrĩre rĩ, maũndũ-inĩ ma bũrũri-inĩ rĩ, maũndũ-inĩ ma ngoro-inĩ rĩ, ona anake no moragwo nĩ kĩ? Na mageka atĩa? Na makanoga. Ona arĩa matarĩ akũrũ ta acio mekũrũgamĩte ya mĩaka 49 gũthiĩ na thĩ, onao no mekaga atĩa? No manogaga. No arĩa metagĩrĩra mwathani atĩ arĩkũ? Arĩa mena mbeca, arĩa itonga, arĩa mena mawĩra manene nĩ arĩkũ? Arĩa metagĩrĩra, tũkĩre mũndũ ũcio ũngĩ etagĩrĩre mwathani. Bwana asifiwe. Acio nĩo matũragwo nĩ hinya, acio nĩo mathiaga na matinoge, acio nĩo mombũkaga na mathagu ta nderi. Bwana asifiwe. Na thimu ya mweri ũyũ nĩ atĩ ithuĩ Akristiano a diocese ya Mount Kenya South tũrĩ nderi. Kĩre mũndũ ũcio ũngĩ niĩ ndĩ nderi. Mwĩre we wĩ nderi, na akorwo ndaretĩkia mwĩre atuĩke nderi, atuĩke mũkristiano nderi. Bwana asifiwe. Tondũ nderi nĩ nyoni, nĩ kĩũmbe kĩa mwanya mũno, tondũ ndĩũragwo nĩ kĩ? Ona kũnoga ndĩnogaga. Ti atĩ ndĩngĩnoga, ĩna mwĩrĩ ta nyoni iria ingĩ, no ũrĩa ĩigaga ũhoro ũcio nĩ ũtũmaga yage kũnoga. Na ngwenda kwaria oro maũndũ manini tu tũngĩruta na nyoni ĩyo ĩtagwo nderi, nĩgetha tũtikae kũnoga na tũtikae kũrwo nĩ hinya. Nderi yakaga gĩtara kĩayo kũndũ irĩma igũrũ, mahiga igũrũ kũndũ kũraya, kana mĩtĩ-inĩ ĩrĩa mĩraya mũno, nĩkuo yakaga gĩtara kĩayo. Nyoni ici ingĩ imwe ciĩkaga gĩtara nginya marigũ-inĩ, Macoya-inĩ momũ ndĩngĩhota kũgĩa na gwĩciria atĩ irigũ rĩu nĩ rĩkwĩrua rĩke atĩa kana rĩkũre rĩtemwo ĩikare ĩtarĩ gĩtara. No nderi ĩtwaraga gĩtara kĩayo kũndũ kũraya mũno na igũrũ. Gĩtũmi nĩ kĩ? Nĩgetha tondũ ndĩendaga kũmbũkĩra gũkũ thĩ. Rĩrĩa gwakinya nĩ kũmbũka ĩ kũrĩa igũrũ, mũmbũkĩre wayo nĩ mwega makĩria na wĩna raithi yacomoka ũguo kũrĩa guothe kwenda gũthiĩ gũtirĩ kĩndũ kĩramĩhĩnga, na ĩgũthiĩ ĩkĩonaga kĩrĩa gĩothe ĩrenda gwĩka atĩa. Position yourself, wĩige harĩa hakwagĩrĩire, o hau harĩ Mwathani, o hau rũnyanjara-inĩ rũu, o hau kĩrĩma-inĩ kĩu, o hau ihiga-inĩ rĩu rĩtagwo Mwathani witũ Jesu Kristo, tondũ weiga hau ndũkahotwo, nĩ ũrĩhotaga kũmbũka. Nderi ndĩhĩngĩcanaga na manyũmba ona maraiha ta kũrĩa Nairobi na kũrĩa kũngĩ, ndĩhĩngĩcanaga na mĩtĩ atĩ tondũ nĩ mĩraya, tondũ ĩthiaga igũrũ na indo ici ingĩ ciothe. Bwana asifiwe. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ ĩhotaga gũthiĩ kũraya. Nyoni ici ingĩ igeraga gũkũ rungu rwa mĩtĩ ndĩngĩhota gũteng'era ihenya rĩnene ona ndĩngĩona kũndũ kũraya. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ ũmbũkagĩra igũrũ, rĩu ume harĩa ũmbũkagĩra, ume harĩa ũgeragĩra, ume hau ũrĩ, wambatĩre. Ndũkĩre mũndũ ũcio ũngĩ ambatĩre, wambatĩre. Bwana asifiwe. Wambatĩre thĩinĩ wa Mwathani, wambatĩre thĩinĩ wa wĩtĩkio waku, wambatĩre thĩinĩ wa gwĩtĩkia Ngai, ũmbũkĩre rĩu level ĩyo ĩngĩ thĩinĩ wa biacara ĩyo ũrutaga, ũmbũkĩre level-inĩ ĩyo ĩngĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa wĩkaga, ũgere level ĩrĩa nderi ĩgeragĩra. Ndũrĩgĩaga na mĩhĩnga. Andũ arĩa angĩ makĩgiĩka gũkũ thĩ rĩ, we wĩ kũrĩa no gũcomoka ũrorete kũrĩa ũrathiĩ. Nderi yakaga gĩtara igũrũ nĩgetha yũmbũkage yumĩte na rũgongo, na ningĩ nĩgetha ĩhote kuona kũrĩa guothe ĩrenda gwĩka atĩa, kuona. Bwana asifiwe. Ũndũ wa kerĩ rĩ, nderi rĩ ĩgĩaka gĩtara kĩayo na gũkũ nja guothe ĩkĩraga mĩtĩ ĩrĩa ĩna mĩigua, no harĩa thĩinĩ ĩgekĩra tũhuti na tũcoya twayo tuororo nĩgetha tũcui kana ona matumbĩ makahota gũikara wega na tũcui tũgaikara wega. No na gũkũ nja ĩthondekaga gĩtara kĩayo na mĩigua nĩgetha ona nyamũ ta nyoka ĩrĩa ĩngĩhota kũhamba mũtĩ ndĩkae kũingĩra gĩtara gĩa kĩ kĩayo yoe tũcui, kana ona ũgwati ũngĩ ũkinyĩre ciana ciayo, njui ciayo, ĩgagĩaka gĩtara ũguo. Na gĩtara kĩu rĩ, tũcui twarĩkia kwambĩrĩria rĩu kũmera guoya na kana njoya rĩ, nyoni ĩno nĩ njũgĩ mũno, ĩthiaga ĩgĩcomoraga, yambaga ĩgacomora tũcoya tũrĩa tuma tuororo, ĩgatigia mĩigua. Rĩu mĩigua ĩyo ĩkambĩrĩria gũthecaga tũcui tũtũ, nĩgetha tũcui tũtũ tũmenye ti kwega, twĩcirie tũhote kuma handũ hau. Tondũ korwo andũ maikaraga maũndũ-inĩ marĩa mega rĩ, ona kũhoya matingĩka atĩa, matingĩhota kũhoya, ona gwĩtĩkia Ngai matingĩhota gwĩtĩkia. No rĩrĩa ũkũhana ta Paulo ũrĩa woigire ena mũigua wĩ nyama-inĩ, ũikaraga wĩkaga atĩa? Ũkĩmũthecathecaga, ũkĩmũikaikagia. Hĩndĩ ĩyo rĩ, ona mũndũ nĩahotaga kũhoya. Koguo na rĩrĩa moritũ na magerio moka rĩ, rekei tũtige kuonaga tarĩ caitani hĩndĩ ciothe. Rekei twĩyũragie atĩrĩrĩ, gatagatĩ ga thĩna ũyũ ndĩragerera rĩ, nĩkĩĩ kĩega ingĩruta ho? Ũhoro-inĩ wakwa wa gwĩtĩkia Ngai na wa wĩtĩkio rĩ, nĩ atĩa mwega ingĩona ũndũ-inĩ ũyũ, nĩgetha hane ta tũcui tũtũ twa nderi, tondũ nyina ĩcokaga ĩgoka ona rĩmwe ĩgatũmakia yumĩte oro kũrĩa ĩrĩ. Kana ĩgoka ĩgathũngũthia gĩtara kĩu, tũgathecwo nĩ mĩigua. Twathecwo tũkambĩrĩria kwĩruta gwĩka atĩa? Kũmbũka. Na kahinda gatarĩ coho, tũcui tũu tũtingĩtũra handũ hau, no tũkuma hau tũgacaria ũtũũro. Bwana asifiwe. Tera mũndũ ũcio ũngĩ mathĩna marĩa ũragerera nĩ magũgũthondeka, nĩ magũkwagĩria, tondũ na thahabu ĩrĩa njega ĩgeragio na mwaki. Moritũ macio ũragerera nĩ magũgũtua kĩrĩa Ngai arenda ũgere ũtuĩke. Ndũkae kũrutaga Ngai mahĩtia, ndũkae gũikaraga hau wĩthikĩrĩte ũtangĩrĩa na ũtangĩnyua, ngae kuonaga ta ũthũirwo mũno nĩ andũ arĩa angĩ, ona kana wambĩrĩrie kwĩmena we mwenyewe na kwĩnyarara atĩ tondũ kwĩ mathĩna maragũikaikia na maragũthecatheca. Tondũ life without challenges is not a life. Mũtũrĩre ũtangĩkorwo na maũndũ ũragiginyana namo ti mũtũrĩ. Maũndũ marĩa tũgiginyanaga namo nĩmo matuĩkaga matũmaga mũtũrĩre ũgĩe na cama, nĩguo matũmaga mũtũrĩre wa mũndũ ũgĩe na ũhoro wa kwĩhanda wega. Nderi ndĩtigagĩra mĩigua ĩyo ona gekana, na mĩigua ĩyo ĩtũmaga gagatuĩka nyoni njega, na gagatuĩka nyoni ĩna ũhoti, na gakahota gũthiĩ gakombũka gakeherera nyina gagathiĩ destiny-inĩ yako. Bwana asifiwe. Matukũ ma ithuĩ twĩna thĩna mũingĩ mũno ta bũrũri witũ wa Gĩkũyũ, tondũ ciana citũ cia anake ngwete mũno icio, ũrona mũndũ nĩ akinyirie mĩaka 40 no ndaroima riko rĩau, arugagĩrwo no ũ? Mũndũ wa mĩaka mĩrongo igana ona ndarĩ agĩa na rĩciria rĩgoka atĩ no eke atĩa, no ahikanie. Ĩ ũrĩa rĩciria rĩũkaga na mũndũ ũyũ ti kĩonje, mũndũ ũyũ ti mũrwaru, no nĩ tondũ nĩ acũgĩtio nĩ na mũndũ na irio ndagaga cia kũheo nĩ nyina na aciari ake, agatũroha. Ndũkĩre mũndũ ũcio ũngĩ amarekererie. Bwana asifiwe. Akorwo wĩ nake mũrekererie, ĩni oimagare ta arũme arĩa angĩ, akemathĩre, agacarie, akahũte, akamenya nĩ gwĩkagwo atĩa, nĩ kũhũtagwo, tondũ nda yahũta ũira wa ma no arĩruta wĩra nĩgetha one gĩa gwĩka atĩa, tondũ nĩ aretigĩra gũthiĩ kũiya, tondũ nĩ amenya aiya no kũgũthwo ekũgũthwo akue. No rĩu we mũciari na makĩria ya maitũ, tigai kwenda anake acio mũno, tũrĩraraga ũtarĩ toro, athire kũnyua, nawe ũrĩ o gĩtanda-inĩ ndũreka atĩa, ndũrakoma, meciria maku marĩ o kũrĩa arĩ, ũkegarũra ũũ na mũndũ arĩ ikeno-inĩ ciao. Rĩrĩa arĩkinya thaa 9 no nginya ũgurumũke ũmwĩre irio ciaku ciĩha. Rĩrĩa mũndũ ũcio ũngĩ Ngai arogũteithia. Bwana asifiwe. Tũtuĩke Akristiano nderi. Nderi ndĩrĩaga indo nguũ ta ũrĩa nyoni iria ingĩ ta magogo irĩaga indo nguũ, kĩndũ gĩakuire barabara, ngui yakinyirwo handũ ĩranunga, ũrokora magogo marima-inĩ, mĩtaro-inĩ nĩ gũcũkũra kĩrĩa gĩtangĩtwo gĩtigĩtwo kuo. No nderi ĩmathagĩra kĩndũ fresh, kenyitĩra kĩndũ kĩ muoyo, ĩkeyũragĩra yo ĩkarĩa. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, akorwo nĩ tũkwenda tũtikanorwo nĩ hinya tũguo kĩrĩkanĩro gĩatwĩra, akorwo nĩ tũkwenda tuongagĩrĩrwo hinya tũhane ta nderi, no tũrĩagire kiugo kĩa Mwathani. Bwana asifiwe. Tondũ gĩkĩ kĩna muoyo thĩinĩ wakĩo, ũgĩgĩtuĩrĩria we mwenyewe, Ũgĩgĩthikĩrĩria we mwenyewe, ũgĩthomera we mwenyewe, ũkĩigua na ũgĩathĩkĩra ũrĩa kĩrakwĩra, kĩna muoyo thĩinĩ wakĩo. Nĩ kĩrĩkũheaga ũguũrio, nĩ kĩrĩgũtaraga, nĩ kĩrĩkũrutaga. Wakorwo nĩ biacara nĩ gĩgũgũthomithia ũrĩa ũkũmĩruta, akorwo nĩ ũreri nĩ gĩgũgũthomithia, akorwo nĩ mũikarĩre nĩ gĩgũkũruta, tondũ kiugo kĩa Ngai it is not short of anything. Gũtirĩ kĩndũ kĩagĩte, kĩna kĩrĩa gĩothe mũndũ arabatara nĩ tondũ wa ũtũũro wake. Bwana asifiwe. Mathaga kĩrĩra kĩu ũtukũ na mũthenya, ũgetuĩragĩria kĩo, gĩgagũtaraga. Nderi-rĩ, nĩyonaga kũraihu, nĩĩrĩ kĩoneki. Reke mũndũ ũcio ũngĩ onage kũraihu, tondũ andũ arĩa matarĩ na kĩoneki nĩ gũthira mekaga atĩa? Mathiraga. Ona kanitha ũtarĩ kĩoneki, I thank God nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ, to mwĩna kĩoneki gĩa gũthiĩ mũcatha, na mũtikae kũnyihanyihia wĩtĩkio, na mũtikae gũthikĩrĩria mũgambo ũngĩ. Hau mwanyitire rĩ, mũrũmie ho ũhoro-inĩ wa kĩoneki kĩu. We ta mũndũ rĩ, ta gĩa na kĩoneki gĩa ũtũũro waku, gĩa na kĩoneki kĩa mũciĩ waku, gĩa na kĩoneki ũtekũmaka nĩ maũndũ marĩa mangĩũka, ũgĩe na kĩoneki. Bwana asifiwe. Ũgĩe na kĩoneki. Nderionaga kũndũ kũraya ta mairo 60, nĩ ta hakuhĩ kuma haha gũthiĩ Naivasha, nĩ kuona na no ĩhote kuma gũkũ ĩcuhũke thiĩ nginya ĩkinye kũu ĩnyite kĩu ĩrenda kuona. Werĩ wonaga nginya ha? Ti na maitho maya, tondũ maya amwe nĩ njũĩ arĩa aitũ akũrũ haha nĩ mambĩrĩirie kũhotwo nĩ thĩna wa maitho, no ngoro-inĩ yaku rĩ, wonaga nginya ha? Tondũ harĩa wonaga nginya harĩa wonaga rĩ, no ũngĩhota gũki, ndũngĩhota gũthiĩ hau haki. You cannot go beyond your vision. Ndũngĩkĩra harĩa we wona, no mũndũ ũngĩ nĩ agũka akona na akona handũ haha no nyambĩrĩrie biacara, no we ũtũraugaga atĩrĩrĩ, gũkũ gũtingĩona agũri, handũ haha niĩ no njĩke ũndũ mũna, no ũngĩ atũraga oigaga atĩrĩrĩ, gũkũ rĩ nĩ twarumirwo na tũkĩrogwo, na mũrogi agĩka atĩa? He mũtumia watũraga njĩraga atĩrĩ, parish ĩmwe ndatungataga, na ndageria kũmũkania noguo acokagĩra, akanjĩra atĩrĩrĩ, niĩ rĩ twarĩ na ng'ombe nyingĩ mũno, no rĩrĩa mũthuri akuire rĩ, athire nacio ciothe. Rĩu niĩ ona karia rĩ ndingĩona. Agĩtũra e mũthĩni, ona akuire arĩ kĩ? Ũmũthĩ gwake gwakĩtwo manyũmba ma ngoroba 10. Ndamwĩraga atĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ko ũtangĩendia gacunjĩ kanini, ndingĩendia, tondũ na mũthuri rĩ, ndatigire anjĩra njĩke atĩa? Mũthuri wathire mĩaka 20 rĩ, nĩ agũgĩcoka akĩũke akĩmwĩre endie, na hĩndĩ ĩyo gũtiakĩendagio. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ agĩe na kĩoneki. Bwana asifiwe. Ndĩtigagĩra makũmbĩ, tondũ kũrĩa rĩera-inĩ na arĩa mwanathiĩ na ndege nĩ mũĩ kwĩ makũmbĩ maingĩ mũno rĩrĩa kwĩ huho nyingĩ maikanagia, no nderi ndĩtigagĩra makũmbĩ. Hĩndĩ ĩyo kwĩna makũmbĩ rĩ, yambaga mathagu mayo ĩkerekereria. Rĩrĩa gwĩ kũritũ mũno rĩ, nĩguo yugaga nĩ kwega. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ ona rĩu Kenya ti njũru, mwĩra nĩ kwega, ona rĩu nĩ kwega, ona rĩu gũtarĩ mbia rĩ, nĩ kwega. Bwana asifiwe. Ona rĩu maũndũ maritũhĩte rĩ, gũkĩrĩ kwega. Haleluya. Tondũ wĩtĩkie nĩ kũũru rĩ, nĩ gũthira ũgwĩka atĩa? Ũgũthira. Ona kau kanini wĩnako rĩ, nĩ gũthira gegũthira. No weyũmĩrĩria ta nderi, wĩhambe ũguo, na we wĩtĩkie gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgũtoria. Ũira wa ma ona rĩrĩa gwĩ kũritũ mũno, we no ũrĩhotanaga. Na gũkũhotwo gũtikagiria ũhotane. Ndĩrathoma karũgano ka mũthamaki ũmwe wĩ ngumo mũno, warĩ president ũmwe wa Amerika wetagwo Abraham Lincoln, ũrĩa agwĩte maũndũ-inĩ maingĩ, akageria gĩkĩ, akageria kĩrĩa kĩngĩ, akĩandĩkwo wĩra, akĩbutwo, akĩgeria gũtuĩka mũmbunge, akĩremwo, akĩambĩrĩria biacara, ĩkĩrema, agĩtahwo, mũtumia wake agĩkua, akĩgĩa na problem ya nerves, akĩgeria ningĩ rĩngĩ gũthurwo, akĩaga nginya kũingĩra nomination-inĩ, akĩgeria gũtuĩka speaker, akĩgũa, akĩgeria ningĩ gũthurwo ningĩ rĩngĩ, akĩgũa, akĩgeria gũcaria wĩra kwa mĩgũnda, akĩaga kuona wĩra ũrĩa, akĩgeria gũcaria nomination athurwo gĩtĩ kĩa deputy president tũrĩa tũrarĩ nake ũrahagũrirwo, na kwĩna ũngĩ mwerũ, akĩaga kamweke kau, akĩgeria kũingĩra senate, na nĩ kahinda ka mĩaka mĩrongo kuma 1932 tondũ rĩu ndagweta, kuma 1832 nginya 1860, ĩthi ti mĩaka mĩingĩ, makĩria ma mĩaka mĩrongo igana ĩtatũ oro mũndũ ageragia ũyũ, akageria ũrĩa, akageria ũcio ũngĩ, akageria ũcio ũngĩ, akageria kĩu kĩngĩ, akageria kĩu kĩngĩ, akaremwo. But in the year 1860, mwaka wa 1860, agĩthurwo arĩ president wa America. Bwana asifiwe. Ũrĩai mwathani rũhĩ. Kaĩ ũgeretie maigana, ũkĩra ũgerie rĩngĩ, tondũ we ta ũrĩa rwĩmbo rwa theme ya mweri ũyũ rũratwĩra, ithuĩ tũtũkĩtie ũ, aya mahana tau ta mwathani wao, ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo. Ndũkĩre mũndũ ũcio ũngĩ, niĩ ndiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Bwana asifiwe. Ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Ona angĩkorwo nĩ ndwari, no ũrware mwĩrĩ, no ngoro yaku ndũkae kũreka ĩhoteke. Ona kũngĩkorwo nĩ kĩhiko, no kĩritũhe, no ndũkae kũreka muoyo waku ũhoteke. Ona angĩkorwo nĩ mwana, no ate raini na ate njĩra, no ndũkae kũreka mũtũrĩre waku ũhoteke. Ona angĩkorwo nĩ biacara, no ĩthiĩ thĩ, no ndũkae kũreka mũtũrĩre waku ũhoteke, tondũ ithuĩ tũhana mwathani witũ. Ithuĩ twĩ nderi, roho ũrĩa twĩ naguo nĩ wa nderi. Bwana asifiwe. Ithuĩ tũtirĩ a kũhoteka kana kũrwo nĩ hinya. Nderi no ĩtũre ta mĩaka 100 nginya 130 ĩ muoyo, na nderi akorwo nĩ ya njamba kana nĩ ya nga kana nĩ mwera, yanyitana na patina yayo itũraga ũguo. Ndũngĩmĩona ĩhana ta njogoo ya ngũkũ ĩrĩa ĩrĩaga mĩera kĩ yothe, ĩikaraga na patina ũmwe. Nderi ona kĩndũ gĩgwĩtwo ndutura noguo ihana. Ndarĩithĩtie tũtutura twakwa twega mũno, ndagũrĩte handũ kamwe gakua, kau kangĩ nĩ tondũ wa ihoru, thutha wa thikũ cigana ũna nako gagĩka atĩa, na ciikarangĩte mĩaka ĩigana ũna, na cikendana mũno, ũkorwo na ihuranaga mĩromo, ũrĩa ithwanaga, ũrĩa ciaranagĩria na mathagu. Nderi nacio itũragwo atĩa? Ndũkĩre mũndũ ũcio ũngĩ ona ikĩrĩte andũ. Tondũ andũ rĩmwe tiguo tũhana. Ĩtiguo andũ no maimaga nja ya kĩ ya ũhoro, ona marĩa ahonoku, ona makiugaga Mwathani, kũrĩ moimaga nja ya kĩ. Ngai aromateithia na magarũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nderi, it's a covenant animal, nĩ it's a covenant bird. Nĩ ũĩ kũiga kĩrĩko, nĩ ũĩ gũikara ĩna wendo na gũkirĩrĩria ta mũndũ wa Ngai. Ũtuĩke mũndũ wa kĩrĩko harĩ Ngai waku, karĩko mwarĩkanĩire nake, karũgendo mũtwaranaga, wĩtĩkĩre mũtwarane na Ngai ũguo, nake Ngai no arĩkwerũhagĩria kĩ hinya, na nĩ ũrĩũmbũkaga na mathagu ta nderi, na ndũkanoga kana ũrwo nĩ hinya. Nderi-rĩ, yarĩkia gũkũra-rĩ, nĩ ĩthiaga keheri-inĩ, ĩkaretreat, ĩgathiĩ kemunya njoya iria ciothe ngũrũ, na nĩ process ĩ ruo, tondũ ĩrarũgucia, ĩgacoka ĩkehũrithia, ĩgekurutithia thingo igũrũ kana mahiga-inĩ, nĩgetha njoya icio imunyũke ciothe. Ĩgacoka mũkanyi, tondũ nĩ ũkũrĩte na ndũhota kũrĩa wega, na ndwara cia magũrũ, ĩgacikũrũrithia, ĩgaciruta ciothe, ĩgaikara ĩhana ta ngũkũ ĩmunyĩtwo guoya kana njoya. Heho nĩ gũkĩmĩnyita, ona mũrĩre ndĩngĩhota kũrĩa, na nĩ gũikara kahinda kaigana ũna ka mahinda manene, ĩkamera njoya ingĩ, na ĩmere mũkanyi ũngĩ, na ndwara cia magũrũ ciumĩre. Ĩna ruo ĩgakirĩrĩria. Tũkĩre mũndũ ũcio ũngĩ, kwĩna ihinda rĩa gũkirĩrĩria, kwĩna ihinda rĩa gũkirĩrĩria. Bwana asifiwe. Nĩgetha ũikaranie hamwe na Ngai wega, nĩgetha ũhote kwĩrikĩria, nĩgetha ũhote gwĩtuĩria, nĩgetha ũhote kwerũhĩrio hinya warĩkia gũikarania na Ngai wega. Yaikara ũguo, thutha wa kahinda karĩa gũikara rĩ, ĩkamera njoya ingĩ, ĩkamera mũkanyi ũngĩ, ĩkamera ndwara ingĩ, ĩgatuĩka nyanake, ĩkethĩha, ĩgathiĩ mĩaka ĩngĩ. Ta rĩu inyuĩ kanitha ũyũ, mĩaka 50 tondũ nĩ ĩragĩthira, mwagĩrĩirwo nĩ gwĩthĩha. Ndũkĩre mũndũ ũcio ũngĩ, twĩthĩhe. Mũtikonekae mwĩ kanitha gakũrũ, ona mũinĩre andũ mageka atĩa, maikaraga ta marĩ akũrũ, ona kwĩĩtĩkia ta marĩ akũrũ. Bwana asifiwe. No nginya mwĩhe hinya, nĩgetha mwerũhĩrio hinya, nĩgetha mũndũ oime harĩa arĩ akinye hau endaga gũkinya. Bwana asifiwe. Ngai arogũtua ta nderi, Ngai arondua ta nderi, Ngai arokwerũhĩria hinya, ũrotaũkwo atĩ we wĩ wa mwanya, tondũ nĩ wĩhokete Jesu, tondũ arĩa mehokete Mwathani matiũragwo nĩ hinya. Mwathani nĩ amerũhagĩria hinya, mombũkaga na igũrũ ta mathagu, na mathagu ta nderi, mathiaga na matinoge. Arĩa metagĩrĩra Mwathani nĩ marĩerũhagio hinya, marĩũmbũkaga ta nderi, marĩthiaga na matinoge, marĩthiaga na matinoge. Mwathani Ngai nĩ marĩerũhagio hinya, marĩũmbũkaga ta nderi, mathiage na tondũ nĩ rwathogothana, tũtigũkĩria hau, tũkũina hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Tũrie. Ngai, tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Mwathani, nĩ tondũ wega waku na ũtugi waku. Ona gũkorwo Jehova Ngai ũtwendete na ũgakoragwo wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ twahoya Jehova Mwathani mwega gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ ũtũrathimĩte thĩinĩ wa biacara citũ, mawĩra marĩa ũtũhete ma o mũthenya, ona thĩinĩ wa mahiũ maitũ na mawĩra marĩa ũtũhete ma mĩgũnda Ngai. Nĩ tũragũcokeria ngatho na tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku. Nĩ twagĩkũria baba mwega wĩtĩkĩre kwamũkĩra iheo ici tũkũraihĩrie mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha igĩthiĩ wĩra-inĩ waku Ngai, cithiĩ irathimĩtwo nĩwe, na aingĩ mathiĩ na mbere na gũkũmenya, ũtheri waku ũthiĩ na mbere na gũtherera andũ aingĩ Ngai, na ũtungata waku Jehova Ngai ũtuĩke wa gũtherema. Nĩ twagĩkũria Mwathani na ithuĩ wĩtĩkĩre gũtũrathima, wĩtĩkĩre gũikarania hamwe na ithuĩ, wega waku ũtũranie hamwe na ithuĩ Ngai, na ũtwĩrathimĩre mahinda-inĩ me mothe. Tũre tuonaga mũnyaka wa Jerusalemu na tũinaga rwĩmbo rwa ũgoci mahinda me mothe thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. O wega-inĩ waku na mũrũguo Jesũ twahoya, ona ningĩ twacokia ngatho. Tuikare thĩ karatathi ka namba 77 nĩgetha tũthiĩ na mbere na service ya gĩathĩ. Inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na mana ti itherũ na mwĩna kĩendo na andũ arĩa angĩ, ningĩ mwenda gũkiranĩra na mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mũkĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai, mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno kwĩrĩrĩi mũhokete Ngai, mũiyũkie thakaramendi ĩno theru ya kũmũhoreria, na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe mwĩnyihĩtie, mũturĩtie ndu na ũhoreri. Rekei tumbũre hamwe Ngai mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũcirithia wa andũ othe. Nĩtũkumbũra na nĩtũkũrĩrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkũhĩtagĩria we Ngai wa ũnene mũno, mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ. Nĩtwĩgĩragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma ũtũiguĩre ũru. Nĩtũkũhera na ma, nĩtũkũigua ũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ, twamaririkana nĩtũkũigua kĩeha. Mũrigo wa mũndũ ũngĩkirĩka nĩ ũndũ wa kũritũha. Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha mũno, tũkirĩre maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũguo, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Ngai ũrĩa mwene hinya wothe, ũrĩa Ithe witũ wa igũrũ na ũrĩa weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ, atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao na ma, ona arĩa merekera kũrĩ mamwĩhokete na ma nĩmegũkirĩrwo mehia mao, aromũiguĩra tha, aromũkirĩra, aromwehereria mehia manyu mothe, aromũkinyia, aromũmĩrĩria na amũhe hinya wothe wa maũndũ marĩa mega, ona amũkinyie muoyo-inĩ ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ, nĩtũgathei Ngai Mwathani witũ. Ti itherũ Mwathani Ithe witũ, we ũrĩ mũtheru, we Ngai mwene hinya wothe, ningĩ we Ngai wa tene na tene. Nĩ kwagĩrĩire mũno, nĩ wega na ningĩ nĩ wĩra witũ kũna tũkũgocaga hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe. Na nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩtũkũgoca na twakumia rĩtwa rĩaku rĩega ma, twĩkũgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru, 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 Mwathani Ngai mũnene wa ita, igũrũ na thĩ nĩ ũnene waku, ũrogocwo we Mwathani. Amen. Tũthiĩ na mbere page 81, tũtingĩeta gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku we Mwathani ũirwo nĩ tha, tũkĩhoka maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria tũkĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka, ona ithuĩ tũtigakue twenyũ mũhuro wa metha yaku, no we nĩwe Mwathani witũ, we mũtugo waku kũna nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we Mwathani ũirwo nĩ wega, tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesũ Kristo, na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia, ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno, Ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, onake atũre thĩinĩ witũ o taguo. Ngai mwene hinya wothe, Ithe witũ wa igũrũ, nawe wehanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesũ Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku kwĩrwo mũtĩ-inĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũũri. Nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe, nake nĩwe mwene werutire rĩmwe. Hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe. Ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata mao nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha, twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue na wĩtĩkĩre ithuĩ tũiyũkie indo ici iria ombire nacio nĩ mũgate na ndibei, o ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesũ Kristo atwĩrire ciũkagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo, nĩ ũndũ wa kũririkanaga kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake, getha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno ona thakame yake nayo ndathime. Ũrĩa ũtukũ ũcio akunyanĩirwo woire mũgate, nake arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga, akĩũne arutwo ake akĩmera, kai mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ta ũguo rĩ, marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe, nake arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengera akiuga atĩrĩ, nyuanĩrai gĩkĩ inyuothe, ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ wanyu na ningĩ nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kwagĩrwo mehia mao. Ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoocwo. Mwathani Ithe witũ, we wĩ igũrũ, ithuĩ ndungata ciaku ciĩnyihĩtie twagũthaitha mũno wĩtĩkĩre igongona rĩrĩ ritũ rĩa gũkũgooca na rĩa gũkũgatha nĩ ũndũ wa tha ciaku iria ihanaine na tha cia mũciari. Twagũthaitha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire, na ningĩ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũrũguo Jesu Kristo, na ningĩ nĩ ũndũ wa kwĩhoka thakame yake atĩ ithuĩ one ona kanitha waku wothe tuoherwo mehia maitũ, ningĩ tuone maũndũ marĩa mangĩ mothe mokaga nĩ ũndũ wa kũnyarirwo gwake. Ningĩ rĩu haha tweruta na twakwĩigĩra we Mwathani ithuĩ ene na mĩoyo itũ na mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke igongona rĩagĩrĩire na rĩtheru na igongona rĩ muoyo kũrĩ we. Twagũthaitha twĩnyihĩtie atĩ ithuothe twaiyũkia ngwatanĩro theru tũiyũrwo mũno nĩ wega waku na kĩrathimo gĩaku kĩa igũrũ. Na tondũ wa mehia maitũ maingĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkũrutĩra igongona ona rĩrĩkũ, no twagũthaitha wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ witũ ona wĩra ũyũ witũ. Ningĩ twagũthaitha ndũkae gũtara maũndũ maitũ magĩrĩire, no tuohere mehia maitũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, na tondũ wake hamwe na Roho Mũtheru, we Ithe witũ mwene hinya wothe, ũgoocagwo na ũgekĩrĩrwo tene na tene. Tũrũgame ithuothe, page number 84, kũgoocwo. Kũgoocwo kũrogĩa kwĩ Ngai o igũrũ, nakuo thĩ kũgĩe na thayũ, andũ nao maiguane. Nĩ tũgũkũgooca, ningĩ nĩ tũgũkũgatha, nĩ tũgũgũturĩria ndu, nĩ tũgũgũkumia, nĩ tũgũkwĩra thanda nĩ ũndũ wa mwago waku mũnene. We Mwathani Ngai, mũthamaki wa igũrũ, Ngai Ithe nĩ hinya wothe, Mwathani witũ Jesu Kristo, mwana ũrĩa waciarirwo wa mũmwe, we Mwathani Ngai, gatũrũme ka Ngai, mũrũ wa Ithe witũ, we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. We weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, ĩtĩkĩra ihoya ritũ. We ũikaraga guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe witũ, tũiguĩre tha. Nĩ ũndũ we nowe mũtheru, we nowe Mwathani witũ wiki, we Kristo hamwe na Roho Mũtheru, wĩ igũrũ mũno mũno nene-inĩ wa Ngai Ithe witũ. Amen. Nĩ tũgũtĩa rĩtwa rĩaku na tũgakũgatha nĩ maũndũ marĩa mothe mekĩka mbere yaku Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩtwa rĩaku mũthamaki rĩrogocwo tondũ nĩ ũtũrathimĩte. Twahoera ngoro nyingĩ cia andũ acio maracaya nĩ gũkuĩrwo nĩ endwa ao acio othe mathomirwo handũ haha. Ũmĩrĩrie bamĩrĩ icio, ũmahe hinya waku wa mwanya mahinda maya maũrĩtwo nĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahora igongona inene rĩrĩa rĩ mbere ya kanitha ũyũ mweri 24, nĩgetha ũkarĩthakaria Ngai ũrĩhe riri, na ũtũme Mwathani rĩgatuĩka igongona inene. He Akristiano aya wendo wa kũrĩkua na ũritũ, gũka methagathagĩte wega mũno ũhoro-inĩ wa gũgũcokeria ngatho, nĩgetha mũthenya ũcio ũgatuĩka wa mwanya mũno, naguo hinya waku ũkaharũrũka gĩikaro-inĩ gĩkĩ, nacio irathimo ciaku igacoka kũrigia na andũ aku. Rĩu kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ gĩtuoe mĩhang'o-inĩ itũ yothe ya o mũthenya, no twehererie mĩtino na maũru na mogwati, no tũige twĩna gĩkeno gĩaku, nĩgetha watũkinyĩria mũthenya wa kiumia, o mũndũ witũ tũkona gĩtũmi kĩiganu gĩa gũka nyũmba-inĩ yaku gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mũhonokia witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, o nake mũrũ wake Mwathani witũ Jesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩgĩe hamwe na ithuĩ, gĩtũranie na ithuĩ kuma rĩu kinya tene na tene. Amen. Turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Studio ũtũhe rwĩmbo rwa mweri ũyũ, nĩ ndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru nĩgetha nĩruo tũkũrĩkia naruo. Thank you very much. Mũgĩe na wiki njega, wiki ĩna kĩrathimo. Kwaya. Arĩa mahotete. Arĩa matuĩte.